I love you, Lord.
Jehovah ni dadayo. Retwara Jehovah ni dadayo. Retwara Jehovah.
ndo mahone da dokoi weno wekai wakere maide nano wekai para mauto memega na batare mega wene wekai wakere maide nano wekai ona gwikwega na tutari kwega tuge wene wegai ocio wiki muruthi wa Juda wakere maine wegai wakere maine nano wegai haleluya waraganu ukienda kuhingirwo nyumba na wina mbeca wene wegai wakere maine nano wegai wene wegai wakere maine nano wegai piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Salimia jirani yako mwena ni wekai wa ile maine mwena na kai wako na kwaragano ocio ni wegotorera mwena ni wekai wa ile maine hende ya kwega na hende ya gotore kwega oyo ni wekai ore togotorera mugeithio mwena oyo ni wekai wa maundu memega na no wekai wa maundu matare mega kai wa ile maine na kai wa gokwaragano. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Tuna revival kwa kanitha ine mweri 25, mweri 26 na mweri 27. Mweri uyo tuli wa kere na mweri emwe wa March tugakorwo na githomo kinene gya guthathaia Ngai na ni twamunyita ugeni ithuothe goko hwaini kuma thaa 11 turikoragwo na githomo kia hwaini mweri 25 mweri 26 na mweri 27. Ngai akorathime yogiuka thiini wa ritwa ria Jesu na gikorwo we ni ria first time agikorwo we mugeni muthenya wa umuthi na nduri wakorwo hamwe na indwe kana we ukoretwo tukiaraniria nawe ni tukorwo tucemanie haha thutha wa githoma in the mighty name of Jesus na twina nduka ihare na ni turendia mai ona waina woigwo ni ukwenda mai me haria na Ngai ni aguturathima na tweke wega. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu tena. Thank you Jesus. Ai. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwena andu ndirona maikaire thi. Ndiwe niki guikarirwo thi. Na niguthathaia tuguthathaiaga. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Let us appreciate our sister Moshiri ndio agototwarithia wega. Our sister Janet alituanzia vizuri. Wapi shangwe na vigelegele. Our pastor Masi wapi shangwe na vigelegele. Oh yes. Ekoguo leo ekoguo. Niraigwa wena space jiganu ya kugoca. Agikorwo hau nduraiganira no umire haha hena space nene. Mwathani Ngai arogocwo. Wamboyu ajora. Hena space. Hallelujah. Mwathani Ngai arogocwo. Na coco ni agitwambereria. Mwathani Ngai arogocwo. No toguo twerwo ni Pastor Masi. Haria ni harendio mai. No wine kigoco wine igwe no anyota. Maria mai unginyuo nyotoke. Maria tutigukwira ati ni maguthie kurathima nyumba aca Maria ni makunyua. Mwathani Ngai arogocwo. Maria wagura hena ma 50 hena ma 30 waigua ni wanyota uthio gure unyue. Mwathani Ngai arogocwo. Na mai macio marateithiriria praise team at least hena maundu marakorwo magithie na mbere haria maybe matironekana no ni tuguka tumuonie. Mwathani Ngai arogocwo. Praise team mena wira munene muno mareka handu haha. So mungituteithiriria hau mungituteithiriria handu haria Ngai ni akumurathima. Mwathani Ngai arogocwo. Na riu hatari kuuga undu ungi my brother Steve ndugitutware kundu kuu. Weka makofi kwa Yesu tole.
matukoma kwa Na niĩ ndĩinagĩra Ngai wakwa. ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukoma kwa Na niĩ ngorogĩra Ngai wakwa. ngorogera Ngai wakwa ngorogera Ngai wakwa matukoma kwa Na niĩ haleluya, haleluya. haleluya haleluya Oya moko igũrũ. haleluya haleluya Haleluya. matukoma kwa Na niĩ haleluya, haleluya. haleluya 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 matukoma Oya kwa pisha kwenda migara. Ngai, Ngai. Na niĩ ngorogĩra Ngai wakwa. ngorogera Ngai wakwa ngorogera Ngai wakwa matukoma kwa Na niĩ ngorogĩra Ngai wakwa. ngorogera Ngai wakwa ngorogera Ngai wakwa matukoma kwa Na niĩ haleluya, haleluya. haleluya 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 matukoma kwa Rukia Yesu, rukia Yesu, rukia Yesu jamani. Ay, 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 ay. No shotarai. Ndinagĩkeno ngoro-inĩ yakwa, nĩkũgĩa na na mũthama. Tondũ aya ndĩrire ndĩrĩrie, tondũ nĩaroka tũiguithanio tũine gũgakĩra mbegũ igũrũ. gĩikithanio na mũthamaki Ĩniĩ kageraga njĩra cithabu gĩkeno gĩkoira gĩtabura weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ĩniĩ rĩrĩa gũkorio ndũraneana. mũingĩ ũkore mũikania Ĩniĩ na mũthero kĩrĩa na nĩ ũyũ ndĩramũneana tũine gũgakĩra mbegũ igũrũ. gĩikithanio na mũthamaki Ĩniĩ kageraga njĩra cithabu gĩkeno wapi gĩkoira shangwe na vigelegele. Ngai, Ngai. Ĩniĩ rĩrĩa gũkorio ndũraneana. mũingĩ ũkore mũikania Ĩniĩ na mũthero kĩrĩa na nĩ ũyũ ndĩramũneana tũine gũgakĩra mbegũ igũrũ. gĩikithanio na mũthamaki Ĩniĩ kageraga njĩra cithabu gĩkeno gĩkoira gĩtabura wapi shangwe na vigelegele. Ngai, Ngai. Wapi kelele, wapi kelele, wapi kelele, wapi kelele. Tũine gũgakĩra mbegũ igũrũ. gĩikithanio na mũthamaki Ĩniĩ kageraga njĩra cithabu Ngai nĩ gĩkeno gĩkoira gĩtabura tũine gũgakĩra mbegũ igũrũ. gĩikithanio na mũthamaki kageraga njĩra cithabu Ĩniĩ gĩkeno gĩkoira gĩtabura Wacheze Yesu, cheze Yesu. Haya. Ngai, Ngai. Rogera Jesu, rogera Jesu, rogera Jesu. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Ekenaga mũno nĩwe, Tondũ nĩ ũthĩkaga wega, na ũkanyaga hingo ciothe. Ngai, niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Ekenaga mũno nĩwe, Tondũ nĩ ũthĩkaga wega, na ũkanyaga. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Toinendige otago sokeria. Wega waku mwathani, none ndakwatũmaga, wende mũno na kũiguage. Toinendige otago sokeria. Wega waku mwathani, none ndakwatũmaga, wende mũno na kũiguage. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah.
Kemwane. Yarareke no ciothe. Gotire. Gũtirĩ kuona na gũtikũ. Gotire. Gũgakana ta ũyũ. Jesu, Jesu. Tũkĩiyĩra kanitha. Thĩno yothe ĩrorete. Wapisha Bwana vigelegele. Twende. Aha. Gai, gai, gai. Edie araika makau asoro. Akĩmũtũnga mũhiki. Barabara cia thahabu. Kayũrati no theru. Gĩgacagĩka ya kabura. Gĩkĩnywo nĩ nĩmĩ ciothe. Gĩcokĩire kanitha. Ĩroreire. Kĩmwane ũrĩa watũmire. Nĩndĩrĩkanĩre. Kĩmwane ũrĩa watũmire. Yarareke no ciothe. Gũtirĩ kuongo na gũthikũ. Gũgakana ta ũyũ. Gũcokĩire kanitha. Wapisha Bwana vigelegele. Enigwe mũthenya itakariganĩrwo. Wĩra ndaiguire mũgambo wa Jesũ. Akĩnjĩtana niĩ ngĩmwĩtĩkia. Eni akĩgarũra Mũtũrĩre wakwa. Koine bendera ya Jesu no ĩrarirũka. Nandĩrĩndĩka gũagũa. Ĩ mũnene wanene tabaka. Ndonaga nĩkĩo ndakwĩhoya. Wapi bendera, wapi bendera twende. Bendera ya Yesu, bendera ya Yesu. Ai. Eni ndonaga kũhonoka ndarĩ ũrimũ. Ndona ndahonoka nĩgũthoreka. Karigora cia ndĩndĩ Ndĩcitire. Saitani athũraga kaũrũngania. Koine bendera ya Jesu no ĩrarirũka. Nandĩrĩndĩka gũagũa. Mũnene wanene tabaka. Eni ndonaga Nĩkĩo ndakwĩhoya. wapisha Bwana vigelegele. Hey! Hey! Eni bendera ya Jesu no ĩrarirũka. Nandĩrĩndĩka gũagũa. Mũnene wanene ndambakara. Ndonaga nĩkĩo Twende, twende, twende. Haya. Twende. Twende. Haya. Wapisha Bwana vigelegele. Wapi nuru, wapi nuru, wapi nuru. Ay, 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 ay. Mara ya Bwana Saitani. Ohelia ndoiborire. Koine bara ya Bwana Saitani. Ohelia ndoiborire. Koine gaidio igukwera atia. Eni ene gogoro ya kweke. Wapisha Bwana vigelegele. Eni eigudiria ciothe njũru-ĩ. Ũgĩthara muoyo wakwa ũbatire bata. Tũine Ngai nĩũĩ ngũkwĩra atĩa. Ona nĩũĩ
Wapi shangwe na vigelegele? Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Eli mwana kenda kendo haide. Eli ona kendo enidiaga. Irathimo we nacio ciakwa. Oina irathimo ciakwa we nacio. Nĩanderirĩirie wĩna kĩo, nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo we nacio ciakwa. Wena shangwe na vigelegele. Elie gwaku nĩ kũrĩ thahabu. Ona betha nĩ kũrĩ. Na nĩ tondũ nĩ mwana waku. Irathimo we nacio ciakwa. oina irathimo ciakwa we nacio. Wera Nĩanderirĩirie wĩna kĩo, nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo we nacio ciakwa. ai ngai. Ai ngai. Aya. Edina keja neraga mwana. Ekera verire. Kana kamwera tere. Irathimo we nacio ciakwa. Oina irathimo ciakwa we nacio. Nĩanderirĩirie wĩna kĩo, nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ. Irathimo we nacio Ay, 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 ay. Hey, Manuel mweki wa maya. Gotire kerema keke kwendera hinya. Mwekera ni hinya muhonania. Kerema keke kwendera hinya. Ekera gĩaku nĩ gĩkũithageria. Gwako gwaku kũndindĩkagĩra. Wapi kelele, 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 kelele. Aha. We waraũka gũkandũĩrĩra. Kĩrĩma gĩkĩ kwendera hinya. Gĩkinya mũico we ndũkinyaga. Kĩrĩma gĩkĩ kwendera hinya. Kĩara gĩaku nĩ gĩkũithagĩria. Gwako gwaku kũndindĩkagĩra. Wapi kelele kwa Yesu. Aya. Ay, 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 ay. Weka mikono juu kwa Yesu tele. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Wapi shangwe na vigelegele. Ay, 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 ay. Ruka, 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 ruka. Twende. Thikĩrĩria inyothe mũmũrĩtwo nĩ Ngai. Nĩgũkirĩrĩria kũnyuo gatũ. Mũkaheo thũmbĩ otha. Gĩgĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo. Acoke thũmbĩ atĩkĩre mũtwe. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Aya. Nirio arĩa megũtũria.
tigĩirwo. Bwana asifiwe. Amen. Naomba niwasalimu kwa mkono huu wa Valentine. Nawapenda nyote. Penda pia. I'm your Valentine today. Na nyinyi ni Valentine wangu. Wasinionyeshe upendo tena, upendo mwingi hivi. Thank you very much. Leke tukoyaga guoko wega kanitha tuka celebrate gukira football na ndo one time. Tunaweka mkono vizuri. Are you happy this morning? Are you happy? The reason why one should be happy is to be in the Lord. When you are not in the Lord, you'll be sad. Yes. Amen? Amen. Todo modo tare na ngai kana ngai ni mathina make ni mamutuagira shira wa gutuanire we angekorwo mukenu. Anego. But let me tell you something that I would love you to remember every day. Utuko wa mothe nigetha gukie nurses and doctors who are in shift ne ma confirmate ado aingĩ mũno matirĩ ho. And before this morning kore maumete thĩ no magathie. And this morning kore age maigerio thieta nigetha mathĩnjwo. And this morning kore atumia maheo twana na twakua kana no makua. This morning kore andu monete accidents na ikamatua andu matage korore marakoragwo ringi. This morning kore andu mahoreirwo thimu ya discouragement, that phone that makes you feel not happy again. But when I look at you and I understand ate muoka na maguru manyu na mitwe yanyu na ngoro cianyu na meciria manyu ni undu wa gukorwo ari atikuhia mekwihitie. Oh yes. No ni ihinda ria maundu macio mamakinyereire. Amen. No we Ngai ni akumenyereire. Oh yes. No cio ni munyaka munene na kirathimo kinene. Oh yes. Amen. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You know, I always feel understanding the nature and life how it is. Rĩrĩa ngũrũgama haha na ngarora mothiũ manyu na ngarora angĩ aitũ matirĩ na ithuĩ, because death took them away. We have members we have lost. Na ndarora ngona we okuo, we wĩkuo, ngona ũrĩ okuo, na we ũkona ndĩ okuo, tũkera Ngai thengio. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. I want to take you back to the journey that we had before I allow the Gen Zs and small kids to go back to their classes or sit down with us there. According to the administration, I don't know how to do or to say about that. But Psalms chapter 41, before you sit down, 45. Psalms chapter 45, then verse 1. Sunday. But I have started earlier than Sunday because I want to finish this topic today for God to allow me to move other way coming Sunday. So I'm waiting for these guys on top there to show me. Ngoro yakwa negothaka iratharukira uhoro mwega kwaria na ndeto iria ngerekete ni undu wa muthamaki. Rurimi rwakwa no ta karamu kamwandiki uria mugi. This is what we are saying in English, that my tongue is like a pen of a ready writer. I want you guys to bring that to me. My tongue is like a pen of a ready writer. I want to walk along this topic or session or sermon today, making sure that you understand the meaning of having a pen, your tongue like a pen of a ready writer. I would love you to read the down there, the down there, the down there. How the I speak of the things which I have made concerning the king.
ndirenda kwaria maundu maria njiguite. I speak of the things which I have made. Maundu maria nduite. Maundu ndirenda kwaria maria nduite megie muthamaki. And when we come to this, at muthuri oyo oraria ndeto eno arauga, I speak of the things which I have made concerning the king. Ne kwaria ohoro wa oria nduite wonjegie nie ohoro wegie muthamaki. Oh yes. Now let me take you a short thinking. Ogehetia muthenya omwe tu okorwo na namba ya president, I think na ni uhoraga koya, I think you can be a winner forever. Oh yes. And when kings on this life that we are, they are kings maga kwaria kana maga gutoigua, we've become frightened or tokaigua tutale ho anymore. But you have God in heaven, the King of Kings, Jesus Christ. You can talk about him. My tongue is the pen of a ready writer. I want to take you to something. Modo etago Paul rere ahujagia heka odo kanini tu aririe na negodo kanyite. Despite your weaknesses and challenges that you're having, or the difficulties or sicknesses that you're approaching or defending, I want you to understand this. Paul are modo are na madina maigimuno. I have my friend here and my senior Bishop Sammy Brown or Washira. He taught me a lot about him. Yeah, you can just give a clap for him. Niavu diviria hani ni tono mo theology amukoro theology ni. Angelina the weaknesses Paul had. Faro tora joro wake. Ogethikiriria maundu maria aretio na koroge ketekira thia theology na mwalimu hara wa maundu macio. Ne onde mwira na no mumenye. Paul are mundu ina weaknesses. You know, dari utomwega aririe guku thi wigi atumia. Augete mutikara mojue. Agethi konge kugatumia matikara mojue na mutikana egemie. Agethi hage akuga atumia na matikaragie. Hado hari arume mutumia wothe agakorwa kirete. Paulo agethie renge agikorera atumia kimera na ungekorwa ate uria mwendanire nake wakuhikiria kana ukihika na ugikorwa kwina menyamaro ya mucio cio ungekona mathina geikare namo no ungekona mwanya wa kurira comoka. Hey, this man talked. Agikinya hando haria ndiramurite hinde mwetwe kameme augete ate koroginya kugimara atakora nwe kiririe nwe tekiria Jesu Kristo utari mugimaru na njira ya kurua aikono amwitekirie nwe tekirio ndu cio taruite otigane ona guoro oguo githoma hau arakende murito ndo akiruba hota gucitenderia nwe nderaga githoma hau riria na kiarika ria kwa maru aka kana ihesi arika ria kwa ndie ne ndonirie mami tonda honokete tene kama manduko marauga uria wetekirio hana oikare oguo keserero mwaka mugima ana kama getika kojereria magetika kojeta kesha getika kohora ndarama gikorodiga handu riria ndatiganeirio ni ongiona ngati kwega getigana na Paulo ngethie ngithondeko. Paul ni aritie maundu maingi muno. Paul spoke a lot of things and deep things from this angle to the other. Nio kiria keria maundu maingi nginya mamici. But one thing, die kana ne mundu wa muririe, kana ne scholar wa muririe, kana ne mundu wa media wa muririe. Auri aririo augire atiriri. Kado no undu ungi wothe. Tondu Bishop Angelina atikinya Paul ari na issue ya gukuhiha. I'm not a theologian, no tukagari muri kobe frani. According to the theologians, aigana goguo kali kobe frani kali agetagwo OCS. Si mnajua OCS huyo? Inspector. Aigana go to kulingana na theologians. If it's a mistake, ask them. I'm not a theologian myself, I'm a psychologist. But all that, Paul was not married. On hanini. No horo kwaga kuhikania ni augete ona guo tugekirirwo muno. Akiuga ora wegi kuhikania. Agikorwo ni ukuhota kwimenyerera. No hota gwe control maundu-ini mau. Ndokathenio ni horo wa kuhika. Na akiuga ti wega ungihota kwaga kuhikania niguo wega. No gicoke kiuga ngikorwo ni kuga wena thina ucio ri okihikanie. Na nikyo ndimurega mundu ta Man Simon ari karathi kiu gia guthomera ufia agithoma thoma akigua haha haria rwatu wa celibacy means utore wiki
thikiririe ora Paul ugite thikiririe agitiga ovea agithika meme. But Paul spoke very good topic. Normal to much more the theologians are coming. Paul, one thing that he did, in all these questions, in all these speeches, in all these things that he talks, he's a great philosopher and a great speaker and a great writer and a great thinker. He thought about Jesus more than those who are following him, because Paul was not a disciple of Jesus. He was called later on. Now, I can do all things Through the Christ. through Christ who? strengthens me. Can we say it again? I Can do All things through the Christ who strengthens me. Imagine I can do all things. None of the priesthood and elmo on a gago on among Maggi Marogame. No Jugiatiriri. Can you open your mouth to say Kadona Berimoyaku, Kadona Charities, Kadona Gedomo, Kadona Bezaku, Kadona Quagavera, Kadona Quagacohica, Kadona Quagasiana, Kadona Quagacueto, Kadona Godena, Otomo join yo. I can do all things Through the Christ who strengthens me. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Hey. Oh yes. Oh yes. I can do All things Through the Christ who strengthens me. Can we repeat again? I can do All things through Christ who strengthens me. tabari ganone mathina mamire yaku na maria mandikene ndagitari na maria ithimira thoma ikauga na kuria wira ndungikira ndungiona visa ndungiciara ndungigia wira ndungituika mundoci ndenda wanirira no nduike Oh yes, no do it. agitonga No do ukauga it. no nduike No do it. kuhona No do it. kuruta wira No do it. guciara No do it. kurera No do it. guthomithia No do it. no ndoke No do it. ũgĩe thahabu No do it. no ũgĩe gĩtĩo No do it. no kĩe mbia No do it. no kĩe thayũ No do it. no ndĩonere No do it. Ngai agĩka maũndũ manene. No do it. I can do All things through Christ who strengthens me. Oh yes, hallelujah. Hey. Oh yes. today. I'll teach you to speak to the things that don't speak. Talk to the things that don't talk. Oh yes. Whatever don't talk can hear. Oh yes. Gũtirĩ kĩndũ gĩtaiguaga. Oh yes. Even if the problem or issue is not talking, it hears. Oh yes. Ogwa kũrehe dada wĩ haha. Na ndiro yaku kana ndiĩ harĩa haigagwo indo cia kũruga ndiro ĩtagwo ndiro. What do you call it, mũciri? Harĩa mũigaga indo shelves. Wardrobe. Pantry. Harĩa mũigaga indo mwarĩkia shopping. Angĩkorwo hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe wauma haha. Oh yes. Thiĩ ũhere hau hataiguaga. Ũhere pantry. Where shelves ciaku. You can hear what I'm saying. Oh yes. Hey! Hey. Othia harĩa hatakoragwo nguo. Okora nguo nĩ ngoro na nĩ thiru. Yeah. Wera hau ũcuragia atĩrĩrĩ. Oh yes. You can hear me. Yes. And my message is Oh yes. no njĩkĩre nguo o Oh yothe. yes. Oh yes. Oh yes. Yes, I can. Hey. Hey! Oh yes. Woo. Yes, I can. You know, some things talk. Oh yes. Kwa hiyo kwarageria gũkwĩra you cannot make it. Oh yes. Citiaragia na kanua, Niguo. ciaragia na ciĩko. Yes. Nĩ imagine thaa ithano cia ũtukũ na kameko nĩ karenga gas. Ona korwo gatiarĩtie kana kwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrararĩ ha thauti ya kameko kwanja kanagĩrĩra gakwĩraga my dear ũmũthĩ atĩ akorwo kũrarĩra nĩ niĩ. Ndũrĩ wathiĩ ũrĩrĩ
Ugekora hari ukomaga ukarora oguo ukera riri ngomaga haha no ire gutanda kiu turaraga nawe iwe koja mirigiti ni athirire konya mugicita go duve mirigiti iyo twari nawe ya mechora ni athire uikora na komera mirigiti iyo ya mechora waino komire we muchora we rikari yakune ri athirire na we nduri design ni mo we muchora ndotwara gwa marerere u Yes. anara marathira mirigiti ni aya marathingire diteni na grade 11. Hey, I remember when I was getting married, I'd had those toshora hiyo. But God did a miracle that I no longer have them, and I don't know how they were changed. I don't know. Maybe she's a prophet. Prophet of beds. Nabii wa kitanda. Nabii huyo. No, they had to hari auga makeups. Okioya kanya mugako haka kanua. Okore gutiri. Gatire ho na hau harukagie tuindo twa kuhaka ndwara ni hararia. Hakwira umuthe wijaga. No kuro kwa hija okoretwo thiki muhuko. At even some things that don't require tondu kwi guingi tutekwaria muno ciana cia haha kwi guingi itakiragwo citonagwo na ikaiginowo tondu ona yakoro ina miaka 6 gutiri mundu urona no we ni wonire kanyamuka wanyito uguo na moko maku na nduri muguruki waharukia kuguru na waharukia guko we tira wagucia na nino ni kindu kioru na tondu hau niho muhuko kinyite ri hau niho ndirakwira u muzee washoka kifetini oguo na mwana akwira ndrenda pocket money ya thukuru ndenda ngirigire na thimu yaku ivurisite karika no rarora mwana okarigo ngoira mwana atia and then you kind of get back to the house immediately oyo caretaker you know how I'm talking these things to you? Do you know? Can I ask you a question? Mokira kweka ati agoko. To worship? Yes. To pray? Yes. To hear the word? Yes. May God bless you. Amen. And say good amen. Amen. No more washira ni chokira kweka ati. I came to speak. I came to prophesy. I came to pray for you. I came to speak things. And you too, you should pray for me. Oh yes. You should pray for me. Yes. So now, it does show the damu horo wa shio. Todo ni ya kwaleria. Mudanya wa mother wa inoka. Be your own prophet. Oh yes. Vi hari ya wekiraga guo. Amen. Na imo shiri atiriri. Ingia gorofiu. Yes. Oyo gwe mere we. Da kwira we. Ono ige gwe ho metha ino mire ndora we. No mire no wana mwiri uyu. We ndukaingira ringi. Oh yes. Amen. Akoro kwijwiri wa boretwo okaiga igacoka. Ndugacicoke he mundu ungi. Don't put that thing again there. Amen. He mundu ungi utakinyite hau. Amen. When you do this, you speak like Paul. If you come, my dear, here, come here. Let me teach you something before I allow all of you to sit down. Can you speak because you are a good prophet? No, are you horror? Oh yes. Are you eulogy? Niĩ nĩ ngatwĩka mwarimu mũnene wa thukuru ya Beauty. Diamond Girls Beauty. Amen. Na nĩ ngatwĩka mũhunjia mũnene. Ni wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nitakuwa prophet in Jesus name. Amen. Thank you very much. Can I have another prophet, Mushiri? Na oraria ta mundu mugo. You know, let me tell you, I want to tell you something I said on Sunday, but oh my God, I don't know. Sometimes I think priest me does, or you does, I think, a lot of things on this altar. Whenever I come here, I get drunk. You are doing good job. God bless you so much. Amen. Amen. Waganga goko guothe kahawe si tondu goko ni kwa wachawi
Kama hamjui kama kuna wachawi wengi ni hapa Githurai, Kawangware na Kayole. You must be prayerful when you are ministering. Ukifanya biashara Kahawa West, ukiwa na kanisa ama nini, lazima uwe muombezi. Oh yes. Get me here. Mayole tira tathi gokocia kuga muganga kutoka Mwanza. Na nedamu lilia fanga mirimo iri athondekaga. Cia mwana urite kwaga guciara nguvu za kiume, what all these things na uponyaji. This is what I call the power of the tongue, making your tongue a pen of a ready writer. Did you hear me? Yes. Did you hear me? Oh, yes. How no ndiramwira kiria mundu mugwaka kugira umito Tanzania kana Kikuri ambiririe na kwa postari arari horo wa nyina, arari horo wa twao, arari horo wa mutumia wake, arari horo wao wakwa nie mwene ndi mundu mugo na ndirahonia murimo uyu mapenzi kulipo deni moto ucio akeyuga na angĩkorwo we hana ndũngĩhota kuga what you can be or what you'll ever be. Let me tell you, your end will be very shameful. Amen. When you get to the deathbed, you'll have nothing to talk about. You must speak now. Ateni donagio na Jesu Kristo aigira thunagogi. You can refer what he said in according to the book of Isaiah and also the book of Psalms. Ha aigira kanitha na no Jesu ndekere toma kanitha ini muno matempo macio. Aigira tone metaraide na ni maramuigua maundu maria na mogumo nene na kwanje kinya nere itamuru wa Ngai. Ndariria na mundu athira hetukite akioya ifuku ria Isaiah. And I want to teach you there. Mafuku ma tene Bible de ariho. Mari maroro ikojo kirugo gukiro gikujo. Araigua gati oya karamu na gikujo. Ikojo ni kuga Isaiah ikojo gyake, Jeremiah gyake, Elijah gyake. Maundu mau mathemandikitwo in rows and rows and rows. Then he asked the scroll of Isaiah. Anyita ibuku riu akirugama akiuga roho wa Ngai ari iguru riakwa. Ngai narugamite kanitha ya tuaneri ari hekaru-ini ya judgment ina thuri ara matuaga mundu kuragwo no ni kwa rugie gatagati aikarite etereire nio ni mari muraga arutani akirira mari hau andiki na thomi mari hau na aria mamuoheire mama wathitange ona aria mangimuraga mari o hau no ariganirwo hau wothe mareka akenyita gikojo agithoma hari handikitwo horo wake akiuga atiriri roho wa Ngai iguru riakwa na ni achitiririe maguta mutwe kahunjeria ria theni na Ngai ekire hinya aria makuite ngoro na aria morite ndimetekeria kuhunduka na ningere nigucoka ndimahe muthenya wa Mwathani na aria mena muhuri maruta muhu na kwa iremba arekio guore agekonja ibuku akiuma agethi. Oh yes. Akiuma agethi ndakora akiuma agethi arekia guthoma akiuma agethi. My boys, my girls, can you just move now? We want to move to another session. May God bless you so much. You are wonderful people. Let's clap for our Gen Zs and young men there as we keep moving. You may be seated if you wish. Listen to me. Praise Him. Stay with me for a while. Listen to me. Listen to me. Arekia kugo guore. Ni amenyire ni maigua. Na amenya ni maigua re. Akiuma agethie. Yes. He spoke about himself. He spoke about what he is and what he was. He spoke about the preparation. Let me tell you something great and something strong. Never on awe. Yes. Wanyita microphone yeno. On a praise team itu. Yes. Odo wa bere. Yes. Haha marero mundu ehoere. Ona heda talk to kugado mehoere. Yes. Tathie bere ya Ngai ukiugaga atiriri. Nie Yes. nejitiririo maguta ugeta Mwathani. Yes. Nejitiririo maguta mutwe. Agithia bere kiuga uria wothe egwika. Andikite tari prescription ya thibitari. What he will be, what I'll be, Oh, what yes. I'll be. So Yes. mushirika come here, tell us, speak like Jesus. Oh yes. Niĩ ndĩrenda kwĩrathĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ atĩ ndigũtuĩka mũthĩni wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Niĩ ndĩrenda kwĩrathĩra atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtikauma ngoro-inĩ yakwa atĩ ngũtũũra kwa Ngai ũyũ. Nĩ kwĩrathĩra na nĩ ihoya
nitakwirathira no ni ihoya. Na I want to take this chance ni tondu wona kanya ugekagwo ndikigongona-ini giki Ngai ndaguthaitha ndikana tweke muthini wa ugima mwega wa mwiri, ndikana tweke muthini wa mbeca, na ni tondu kioneki giakwa ni Ngai akandathima anyambararie financially, health wise na ndure matuko maingi thino nigetha onanie ngateithia mundu gukinyira kioneki giake. Amen. Mwathani arokuhingiria uguo. Amen. Amen. Mwathani ni akuhingiria uguo. Amen. Mwathani ni eketia Yahingia uguo. yahingia uguo. Amen. Eni ndende arora uguo mothio manyure hende ndona ta mwanjia gukira toro tona rira tuga mundu ahoe mutimenyaga ni kimurahoya about na no nyende kuria mutumia uyu we tondu Mwathani akiugire nie kundu kungiugire ni nie njira neguo negwo ndandu marajokeria na kundu kungi Mwathani akiuga ni nie cumbi na kundu ndaugire ni nie mai Neguo. na kundu ndaugire ni nie Kuriuka. ona ndo matimenyaga uyu no ona cio mamuherithagie ni moragio tiriri etagwo atia omwe kauga riri ari gwitu ri augire etagwo mutitu ti niwe muti uria mwega Neguo. na kio ngekorio ekwanyu etagwo ata mundu akauga etagwo muthabibu uria wama ai akio makauga hehe ndi arega na hau ri augire ati niwe mugate Neguo. ona ndo no maruwe makoguranie tiriri ko ari owe etagwo mugate etagwo njira niwe njira na kio ngekauga etagwo muoyo no ndi haha ndu ndirarora ngona matiuwe o metagwo atia. Oh my God. My message today ndina kumuria Kate. Madam wewe u Ni ndi mutumia murathime ugutura muoyo amenyereirwo ni Ngai. wonderful. Ndi mutumia murathime aizo sawa ntukokoe aizo ajabie wewe u ninyo no mugunda wa eka 60 petrol station na ngari na entourage ya ngari ithatu. Ngai arokinyaneria kioneki ku thini wa ritwa ria Jesu. Amen. hey Amen. may God bless you so much. Waboi gaitu wetiga waboi ukoragwo we ukiuga we ndugio togwo uri ugire ni nie njira ni nie ki nduyuga na thaa icio no uge ni we bengi. Ndi Waboi wa Njora. Ngai wakwa ni njui ni akandathima kambuni yakwa nenehe kiena ugima mwega wa mwiri na he mucie njugaga you know my husband. Okay, he handu hangithi uru ni undu andu online na bloggers na aria ma content creators to hau ari kiri tondu auga ati we my husband riu ndarigwo ni nie. Okay, tinie ndukiuga wega ati kwendaga hakinya hau ati Nduga Ngai ni akahe mucie I mean muthuri. ona ndirenda Ngai agakuhe ndirenda twarita the future. Let it be there. Oh yes. It is now. Titiro cio. Yes. No, tiga kugoga tuika. No, we are not waiting anymore. Oh yes. Hey! Oh Yes. It's now. You know what? Ndamwirire Sunday. Nindi ndauma mucie nyumba ngathi komba ngeini ngari. Na ndari na ciringi citangikira naite. Na ngirokari radio ciringi ngirigana ngari 10. Ne ngari citagwo buku cia kuage kuyo tene tukari tunini. Tugikinyira muthuri ucio ngiri 90. Ngimwira I'll be back. Ono muthi ndiracoka. But in me thini wakwa ngari ari kuo. Ngigakinya kuria ngari ari thini. I want you to see it and to say who you are. I don't want on what you will be. When we da gutuka mheshimiwa kwa gisagi. Hau hatira hado akuga ati ugatuika ni kuga de na uge de muhechi. We omuthe kumufosi imuthe mukoheo kiana kahinya. Jua nini baba? Atumia mara gakinya guciara gitorogo thieta. Ndagitari gagakura kia hinya. Omothe ndamutonyia kuo kia hinya. Wewe Honorable Isaac Kamau. Ahona? Honorable Isaac Kamau. Charity. Omothe dino no kidance. Ndacererwo. No ni jwe no kinyo kona style jeru. Can you tell me where we?
Near the owner wa chain shops, share spare, auto spares, na ciana ciakwa nĩ readers. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ naja. Wow! That's a prophecy. Can you give a better clap? You know, when you are speaking, it's like, okay, let me show you how things happen. Tuge oyo no mukawa, Philomena hau, na shei, nio edia, na ni temuguri, ninde da kuria. Kogo te haha jikaire thi, jere, Philomena, mimi kama customer nataka maji. Nataka maji, ni safi. Yes, this is the comfort of a client or a customer in a hotel. Yeah? You come? Good. Nipe tu. This serving. Nataka glass, sitakagi kunywa kwa chupa. Ni waiter. Na hatika naliganiro la direka. Sawa, nataka juice. Nataka serviette. I want you to see. Ameniongelesha? Who is speaking? You. What? The time. Tarorai rurimi rwakwa na uyu ndimuwe na ndaigira mukawa ndamukora. My tongue is commanding. Oh, yes. Hey! Yes. Hey. Oh yes. The commanding your mind. Ameenda shule, amesoma mambo ya hotelia, anajua kuserve, ni mtu kwa ndege tunaita air hostess. Huku chini waiters. Are you in my class? Oh yes. Yes. Look now, nie no kodo wa study 2. No de mukawa wa modo na degree. Not to be a modo. Ni ya hot to command the Bachelor of Arts in hotel. Oh yes. Drinks and mixing and mixology. Yes. So I can just use it. Give me another one. Hey. Just I want you to see. I want you to see what Philomena is doing. Madam, na hii maji umeniletea ni baridi sana. Nataka warm. Just see. Nataka warm. Glasi yosafi uta change. Now I want you to see. I want this to be understood what I'm doing. I want you to walk with me. Mwas unanipata kwa hapo? Haya. Akuje nayo. Alafu mwambia excuse me kindly madam. Denathi mudenayo about jigredoshi. Nego gwita. Sawa. Hana niondolea hizi vingine. Tukijiondoe. Paguza tu hapa. Let me teach you. Niorona ne kwaria ndiraria agoka. Yes. Niwe kiu nikio giatumite Jesu auge njiragai. Kaige. Did you hear me? Njiragai. Kaige ma. Leu toteraganeke. Kumwareria kaige ma. Ne tore kanere nake. Todo negro edaga. Have you seen her walking? Mumona kitembea. When your prayers come out of your tongue, from your mouth, immediately heaven starts working. Oh yes. Oh yes. Ogyo kera roshine vere araikare mema tunuge moraikore orehaga thayo. Serve me with peace. Oh yes. Hatiro doge
The angel of peace will serve you. Oh yes. Yes. Amen. Ona mundu wakwa wa mukawa yaikara thi tondu ndire kindu keke ndiretia. I imagine igoro ryaku rikirite o wakirite. Tondu we nduri undu uraria. I refuse. Jesus. I refuse. Arora hari ari. Na ikindo keno ego kariki na ndikumuhura ndikumuruma ni order. Yes. Demure again, madam. Nipe ka serviette. Na unipe brufen. Unaona? Hata ameniletea mafuta. Nitakuitisha. Inei staki kwa sasa nitakuitisha. Ni athi. Dada ugia terere. Merimu ere erehagwo gwaku. Oh yes. Oh yes. Tell the waiter, yes. No. That's not my order. I cancel them in the name of Jesus. If poverty comes to you, say Oh, no. no, in the name of This is not Jesus. my order. Yes. I have my never order. asked for this. The name of Jesus. Christ. This is not my order. Oh yes. Yes. Unajua yanakupenda sana, tumetoka mbali na wewe. Maundu maria magiuka in your life. Ukore marako putiwe ruo-ini kana ne relationship kana ni ki. Wagiro wego ko uge that is not my portion. In Jesus' name. Where your sons and daughters of the king. Amen. Na Biblia ugira tukiambia ate my tongue will speak. Oh yes. All what belongs to king. Oh yes. Akorogwa kukuna ithemithwo na mahoha na ironda na yondo kana ciana ciaku mirimu ya gugutengerio tuko na muthenya ndaguthaitha wakira rucine era muraika wa thayo. I didn't ask for this. Ndiretetie thena ndiretetie kiaha ndiretetie ruo kana itocio. In Jesus' name. Let me stand here. Niletea hiyo maji kwa chupa. Kuja tu Philemona. I want you to see. Oyo agioka. Melimo. Doari. Kohara. Oh yes. Besha kwaga. Oh yes. Iria nini kagero. Oh yes. Iria nini neroni. Yes. Iria ikene mwana muruaru. Oh yes. Iria ikene thena. Oh yes. Iria ikene cia kugiando. Oh yes. No yo nio kanacio. Yes. Na niwe wetomire gweka u. Oh yes. Now what do we do? Nekomwera I'm sorry. Oh yes. This is not my question. This is not my order. Can you lift up? Ore morimo. Ira ni depression. Kokone konya mara. Ne komenuo. Oh yes. Ne rejection. Ne godine kanio. Negua. Ego ko haha. Modo yo ware here. Can you receive it? No. I'm asking you, can you receive it? Oh. I can't because I didn't order. What will you do? I don't want them. Just reject. I reject them. I set them back. You do what? Back to sender. You reject. Yes. Let me speak again. Ha hena keha. Hena stress. No weita oyo ore. Auma oriko. Auma ohare harugagirwo. No, not the best thing. Neo can I do shani serve. Not to shock with it. I go. I refuse them. I want to in the studio bring for me Numbers chapter 14. Numbers chapter 14. Look at her. Mwile tuta na bara. Ha go serve. Siko sawa. Okirogo tini kurehe. Yo dere ifuku le urena. Dimo yo ebere ya say. Serve me with the phone. I don't want to makuena ga yodo. E aroka nayo ti phone man malaria. Malaria. Refuse it. You the blood pressure. Ere amokwajo imetha iguru. Enda wone indo iria to naga. Mukwajo we hau? Yes. Ehe. No ne bara. Ogatura na bara gwaku. Nerare hotini ndiragira. Nikore herwo. Na ningoya thio ndehere kindu muthuri ucio wagira wekire okuona hau na ndirauga niki. No ko mathina mangiona ngiuri undu menyaga na mariku. Ndehera okire uriona. Ndona kinya rorio thibitari rwarite ko karigo kwira ndagitari ha. Worio no kauga ruo rwambagia haha. Rugaikoro kongo rugathecera munyiginyigi rugoka githuri. Riu nike ona ringi ndakoma ngakora ni raumira haha. Yani kinya ndagitari karigo ni murimo wa ng'ombe. Todo ni ndo tarora ni kureherwo ni ndiwe ndire na wira nacio. Ndiwe ni ndo.
kuma riu wajia bara wajia keha wajia konyamara undu uria twauga na andũ arĩa me harĩa nĩ kuga I reject na ha nĩ gũkwĩra mĩrimũ ĩno ũrehire we arehaga mĩrimũ I reject In the name of Jesus Christ. I reject I reject in the name of poverty. Jesus Christ. I reject the pain. I reject in the name of Jesus. Now, wĩra mũrugi ũyũ sava mwĩre madam ndũkahe matumbĩ mangĩ ta mau thiĩ ndugĩra rĩa gũtherũka agacokia kĩrĩa kũrehete agakinya hau ũkamũra aca nyongerera gacukari ta imagine power ĩrĩa mũkoragwo nayo mĩkawa ikinya ũrauga te chafua ndio hei itumbĩ njigua rĩgĩtwo nĩ macho rĩtagwo macho na rĩngĩ ũrauga macho we na harĩa ũikaire nĩho na rĩngĩ nĩ ũkuga thambutha ĩkĩra sausage thĩinĩ order and it is served by the grace of the Lord. Amen. Ko reject poverty. Amen. Ko reject pain. Amen. Ko reject komenwo. Yes. Na ko reject ũrimũ ũrĩa ikagerio ciana cia mũndũ. Yes. Negetha ikege igege thukuru. Yes. Guikerio ciana ciaku oici no kora. Yes. Guikerio drugs na bangi na ndũ. Yes. I declare we reject them Oh, in yes. the name of Jesus. Amen. Christ. We reject them in the name of Jesus. Can I tell you something more on that? Daimono irutaga wĩra. Na isafaga indo iria ijoru. Mostly they wait from what you say. They wait from what you speak. They wait from what you are thinking. They wait from what you are planning. I don't know whether you know that. Ndathire kwa mutumia omwe. O rũcinĩ tu hĩndĩ ndahunjagia Gĩkũyũ. Rũcinĩ rũmwe ngĩthi kwa madamu ũngĩ. Mathaa ma methenya ũguo we. I was just greeting them. Njoke ngĩthi ũndũ-inĩ ũngĩ. Can I tell you? Ndaririe na mutumia ũcio ngĩmũria mũkĩhana atĩa akiuga atĩrĩrĩ tũrĩaga mũno nĩ mũĩ kĩmũrimũ gĩtagwo mũngai nĩ mũkĩũĩ kĩrĩa kiumaga ngai haha gĩtagwo tarĩ gĩthũngũ mamas okay kĩmũrimũ kĩu rĩ kĩarĩ kwake anjĩrire reke ngĩkwĩre mũbishofu hĩndĩ ndarĩ pastor mũtungatĩri gũkũ tũgĩĩtwo nĩ mũngai na mũngai mũtheri gũkũ nĩ mũngai mũtheri ona ũrĩa ũtarĩ handũ no ũyũ tu nĩwe ũtahutĩtio agĩthiĩ na mbere akiuga na ona ũrĩa arathiĩ rĩ ndangĩkinya hwaĩ-inĩ atahutĩtio. Can I tell you the truth? Mwana ũcio hwaĩ-inĩ arĩ na mũngai o ũrĩa nyina oigĩte. Ũngĩhotete ciana ciaku cinũke cingatĩtwo thukuru mũndũ akagũcera mũre ũkona thukuru tũrũmetana wakĩona megũkũ othe kwambĩte gũikara gũkũ na njugĩte mahorere gũkũ tondũ nĩ mũciĩ. You cannot speak that. You cannot and you should not. Oh yes. And you should not. Oh yes. Charity gwakinya ciana ciake nene ne bũrũri ũyũ. Ndaici thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ĩrĩa controlaga maũndũ mĩario ĩyo aria haso they started creating. Oh yes. The opportunity of greatness yes. and the opportunities of wealth they are created. Can I tell you something? Maũndũ marĩa mothe muonaga gũkũ thĩ nĩ manini mũno mombĩtwo na guoko kwa Ngai na nĩ merĩ tu mũndũrũme na mũtumia Hawa na Adamu. Only those two were practically created by God. Na wale wĩra wa mũico to mũndũ nĩ warĩkirie wĩra. But I can tell you something, mbere ĩyo rĩ indo ici ciothe mũrona ciũmbĩtwo na kanua. Oh yes. Ciũmbĩtwo na kanua. Atĩ Ngai akiuga nĩ kũgĩe mĩtĩ. Nĩ kwenda gũcokerio. Atĩ kũgĩe kĩ? Mĩtĩ. Acio akiuga rĩu kuma hane hagĩe njũĩ. Gũkĩgĩa. Akiuga iria rĩthi mwena ũyũ. Rĩkĩgĩa. Akiuga kũgĩe nduma. Gũkĩgĩa. Akiuga kũgĩe ũtheri. Gũkĩgĩa. Agĩcoka harĩa hakũrĩkia hagĩconfirm tondũ augire thutha wa ũrũyo wothe nĩ tũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ. Na ndĩramũrire nĩ kũhana na ithuĩ gwĩka atĩa? Ti kũhana na ũthiũ, ti kũnora, ti shape, ti kũhĩnja, ti kũraiha, ti kũira, ti kwerũha. Nĩ kũhana na creation that you are a creator. Oh yes. Ngĩkwĩra kaũndũ. Korwo Ngai atũraga wĩra-inĩ wa kũmba andũ ona ndangĩiguaga tũkĩhoya nĩ andũ arĩa kĩũmbĩte. Can you imagine andũ arĩa me China agĩkomba kamũcaina ũguo arĩkia athondeke tũniũrũ twa mũcaina aige China oke we mũthũngũ agucie iniũrũ ũndũ atangĩnyua kĩndũ kĩngirathi aige Amerika
athie ugu akore Jeremania magucio thio no manene hanini athie gukorogo oya ndo itwa jaruo andu mehinya mwere na most of them ni airu gukira ari angi aikuruke ugu ethe mathai amagucie na iguru maraihe na manyita itimo amagucio mathai maingi ni araihu uguo aume hau agera Muranga akore iri wita ithu ugu tutamenya kaga turi araihu turi akuhi tuhana ate tutiui andu akiambu taguo nowe womba ngai tora wombire muigei wa Njoroge ndungimenya kana material cia thirire kana ni atia. You see, can you imagine? Waiting for comeback. Can you imagine? Guy kone weka kama odoma uobe Mokarijini, obe mo Tanzania, Moganda, atodeke guy ma odoma uni arugamirie. Augira ne tobe andom hanane na ithui. Negatha mudrumi oyo akore mutumia oyo monana mathondeke kana. Akora we haha na ne ore mwana, you can call yourself a creator. Oh yes. Oh, yes. I am a creator. No, I am like God. Oh yes. Na gaitake ko hotie te we mudrumi we haha na muona na mutumia na omuhe mwana akoyo mutumia ugionyito ogananwa na kene wage mwana already ugu hota guthondeka kana kena mahindi kena nyama kena ngothi na mekiha na magego na ndwara na ke aikono uthondeke kindu ta keu na hoti waku ri onako kanwa gwaku no gathondeke ngari iria wendaga megunda iria wendaga iria wendaga maisha maria wendaga. Oh yes. Oh yes. Hallelujah. In the name of Jesus. Amen. Stano, wewe kuja twende hivi. Kuja nikutembeze kanisani. Huyu ni mzee rafiki yangu tuko na harusi yake hivi karibuni hapa. Yes. Amen. You are blessing his wedding. His marriage, eh? Stano, ni ndo ngihota kujira. Ate wina ciana ithathatu. Mugwanja ona mutumia no muritu. Ucoke ujire ngoikie igana ya kuinuka. How are you so busy in bed? Why are you so busy in bed for real? Bona kazi nyingi kwa kitanda. Kota kiruta ginya na moko oi. Nigetha riri ujira ndina ciana inyanya no ni ndi broti ciakwa. Gicagi gwitu ni ndika mugunda jigite mburi kana nguku. Na ningi ona guku na iro video na gakari gakwa he kaundu mamagara gakona. Ugigoka haha na Gikuyu menye ni mari thina tondu mathiko-ini ma Mugikuyu kwiragwo ni aratigire ciana 13 na tucũcũ 40 na aratiga mutumia wake. Mwathani amuhe kihuruko gitathiraga na utheri wa hingo ciothe mutheragie. Ni Gikuyu giakigeire hau tondu eulogy icio ciandikagwo na ndingicienda handu niiri gutire handu heragwo ararira mugunda degree 6 Alexite ndo igana na rira ndamenyire maroko na mau no mamaheni ndo ngire ro kurutikana andikwo tondu no kahota kwira andu ni micigana njokereirie na kanua gaka ni milioni cigana millions of people jokaneririe na kanua gakwa. I have seen people mandeka makiandika twimagasana. I have a very good IT guy just reaching them every other time. They are telling me what day thirie ni wa kinyaga makandika dire damu ona ndimuonagira haha ni atumire ngoro yakwa ukekauga ni ndingi akuire ukiningi yuragire aria mathikire hoja mwe ndathomithirie ndathia thukuru yao kiria in girls. I have met these ladies doing great. I have been in America. I have preached to millions of people. I have reached many millions of people. And then rogano rwa rukira hau ne kuga ndarare na mutumia na ciana 3 na muno muno hari arume hau ha ciana 3 akwa he maheni ti 3 kaya muhe kwa mufero kwa 50 nake wara hora jira kiugo guo ngoro ndorete na guku ndiga kumurora ndimurorete te njugi gudorete ndikorara ringi muthuri twera guo ngororete na kou. You see, these things are not true. Are not the truth. The statement is not true. The truth is, mutumio yo ikaya siana cia Sunday school ni ramwe. I remember had the told na Pentagon Strong kina Rahabu kina Kate na ya Waiganjo Esther na wengine. I know one day Rahabu Mungu atawasaidia tu kufanya ile ibada Mungu alikuwa amewapea. I remember Pentagon tono niyo mali manyi na mashi na shito riria mutumia wa izo arwarire. The kids in that hall walikataa kufundishwa kitu ingine. They were brought, mama and the rest makigiria ciana icio mahoya-ini wakaanza kulilia mama. Na muririkane uguo wakaanza kulilia mama yao
tondu mari atumia atano na nä ndä ramuona nä we mwe harä a na å yå na å cio å ngä å mwe I think shifted to another church, or maybe Esther is with his, but somewhere in the Kahehia church. Kuna mutumia wa Shei Eha. Yes, thank you. Can I tell you something? The love of those kids, they cried until she got out of the hospital. Esther, riria twikire ni guthenya uria arenda gukinyeria muthamaki uhoro, Mordekai augire nginya ng'ombe itikanyua maĩ na itikari nyeki na mwana ndakongithio. Fasting kwa fasting kinya mwana wa nyondo ndogire ng'ombe itianyure maĩ itiheirwo kindu, yari fasting nginya muhia hudi akihonoka. I'm telling you, you should start touching people, people's heart. Oh yes. Tothira mathiko keno ma muthuri murata witu mukorino muthuri wa mama Julia Rusi. Kira kia makiria ni mathiko make happy kapu ya shokiri uguo na thutha ekeruto thwiti. Gutiri mundu wari mathiko mau utanyure utarire thwiti ya muti. Tondu nginya ciana kanitha cimwita guka wa thwiti no ikaine kurehera ciana every Sunday thwiti. Na wari korino makihitukia ndangithikwo thwiti cia keitarito. Gutiri mundu utongire ga thwiti kau. Where? Let's talk. Where? Ogirikanwa ni neighbor ni kumurumai. Guteria guo ciaria methe mai. Ona lekini muri agurukia ndu. Urona mwenzako aigite guo first floor, wewe third floor. Na nikire ciake kabere. Ciaku ni hindi urandikana cina thabuni. Warekereria ithuki icio reke kutangithio mwire madam. Heherie guo ici ndigathukira mai. Kana kwere heitha rimwe. Why should you do that? Ladies told menyaga murunyarara no ni todo murunyarara no ngina bara ciorimo. That's not a fight. Kunu guthukiria mundu go, that's not a fight. Iyo ni kuku ni kunyarara. Athuri taya ukiona muthuri toyo ne smart na gakuo gaka agwatie thigara twe mata toini agucio gwe na twe ne kuhitania na neguo ya kwa rasina na ekio so why should you do this? Ona lede seki mashina gakuo cia thuri ya ona fathi tondu hihi ne erago we smart akame na guo fulani na rira kamenyita no nginya cine igagero fathi uguo kaiguo ka Jesus guy na ni aya omenya fathi ne ne gwe guoko kwa mundu. Now listen to me. I would love God to bless you, Stano, so much. Nigetha ukuruine waku na riro gakoro githitiri-ini we mukuru hakerwo mundu uyu niwe mwene marori maria makuaga irio kuma east to west. I think you'll be proud of that. You must have a strong statement to be made. Ni ndiga kugirio ciara nginya 40. No ni kwenda gukuria 40 broti muguta wia. Kana ciana ithukuru iriku mathomegira university iriku. If that is not there, what should you be so much busy in bed? Kwaja romene nyindiraria. Why should you be busy in bed na kinya kinyothi ndungihota kuriha? Kajari ejika irio. Kajari ete hogete muno. Iyo ni koima. Arauge iyo ni koima heyo muthuri wake ama. Let me tell you the truth. You should put efforts. Nigetha nake Ngai akuongerere ta Ibrahimu. I'm not denying anything. But understand the dynamics. If you can take a woman to bed and create a child, no hudere siega igitona gona maitho guthondeka muoyo. Isi na cio na gona maithori ito igithondeka otonga. Na tondu Biblia ugaga ate Ngai niyo heaga mundu hinya. Come on. Ngai niyo heaga mundu hinya wa gutonga.
God gives power to make wealthy. Na niä ndenda woe moko maku å guo ndä må nabii waku njere Ngai na ndä må thaithe Ngai å he moko maya å hoti to make wealthy. Reke ma make wealthy. Ona korwo ti athomu, ona arĩa athomu, ona arĩa athinĩkanie, na arĩa mateanĩirio, na arĩa mendetwo, na arĩa makenete. Ndaria atĩrĩrĩ, they can do all things through Christ who strengthened us. Amen. Men, nĩ wega mũno ona airĩtu aitũ nĩ wega kũruta wĩra na moko, na no wega nginya kiuge ona kamera-inĩ makĩiguaga arĩa makoragwo me business ya sex business, nĩgetha mwĩrĩ waku wa thoni ciaku ũkũrehagĩre mbia. That's a bad thing to do. Ona anake aya maretha atumia ta aciarĩte na senator arĩa mena tũkari nĩgetha ũkuagwo na ngari icio ũigĩtwo nĩ mũtumia mũtiganĩte mũno mĩaka-inĩ mũcoci, na wewe haha ũrĩa mwanake ũngĩthi kwanyu ũrie urutĩte kũ indo icio ndũngĩhota gũtarĩria, tondũ ũcio ti ũtonga wa moko na wa kĩndũ kĩngĩ ũtangiuga nĩkĩo. Ũngĩta kuga atĩ ici nĩ indo cia moko makwa, ti moko. Ekega keke utangĩhota kwanĩrĩra kĩo gĩthũkũmaga indo. Ona no wagĩrĩirwo gũconoka rĩmwe, ona we mũtumia no thũkũmaga na ciĩga icio, ũrorete kana gaku ũkarora gathũkũmagĩra na kĩ. Ona no ũmake mũno, kĩrĩa wagaciarire nakĩo no ko karĩaga, no kĩo kĩrĩaga. That's a needful thing. That's a good thing, Pastor Charles, to be proud of. The pride of yourself is I can create, I can do all things through Christ who strengthen me. Amen. May God strengthen your heart. Amen. May God strengthen your mind. Amen. May God strengthen your tongue. Amen. Amen. Can I take you to Numbers chapter 14 kidogo? Nakio kirende giothe gikianirira gikirira na mugambo munene andũ makĩrĩra ũtukũ ũcio. Nacio ciana cia Isiraeli ciothe igĩtetera Musa na Haruni. Kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkĩmera atĩrĩ, narĩ korwo nĩ gũkua twakwĩrĩire bũrũri wa Misiri, kana narĩ korwo nĩ gũkua twakwĩrĩire gũkũ werũ-inĩ ũyũ. Ningĩ-rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma Jehova atũtware bũrũri ũcio tũkaninwo na hiũ cia njora? Atumia aitũ na ciana citũ rĩu no gũtahwo. Githĩ ti kaba tũkĩhũndũke tũcoke Misiri? Magĩkĩrana atĩrĩ, ũkĩrai tũthure mũndũ ũmwe atuĩke mũnene witũ tũcoke Misiri. Hĩndĩ ĩyo Musa na Haruni makĩgũithia magĩturumithia mothiũ thĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩonganĩte gĩa ciana cia Isiraeli. Nake Joshua wa Nuni na Kalebu wa Jefune arĩa marĩ a thiritũ ya acio mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio. Go verse 10. No rĩrĩ, kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩigua mahũrwo ma No rĩrĩ, kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩoiga mahũrwo na mahiga na mahiga nyuguto-rĩ, ũnene wa Jehova ũkĩonekana gwĩ ciana ciothe cia Isiraeli o kũu hema-inĩ ya gĩtũngano. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, kaĩ andũ aya megũgũtũũra mamenete nginya hĩndĩ? Na nĩ nginya hĩndĩ megũtũũra maregete kwĩhoka na ũrĩa ndanakĩringa ciama ikonagwo nayo? Guy, you know, this along literature nĩkĩo ngwenda mũthome atĩ andũ aya rĩ nĩ makinya kũnegena nginya mauga mahũre Musa na Haruni na mahiga. Nake Ngai nĩanjia kwaria verse 10. Nake Ngai akĩra Musa atĩrĩ, no rĩrĩ, kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩigua mahũrwo na mahiga nyuguto-rĩ, ũnene wa Jehova ũkĩoneka nĩ ciana ciothe cia Isiraeli
o kuu hema-inĩ ya gĩtũngano 11. nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, kaĩ andũ aya megũtũũra mamenete nginya hĩndĩ ĩ kaĩ andũ aya megũtũũra mamenete nginya hĩndĩ, na nĩ nginya ĩ megũtũũra maregete kwĩhoka na nĩ nginya hĩndĩ ĩ. Kĩu menya na Gĩkũyũ deep nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩkũ, ĩtagwo hĩndĩ ĩ, hĩndĩ megũtũũra maregete kwĩhoka na ũrĩa ndanakĩringa ciama ikĩonagwo nĩo. atĩ nginya kaĩ andũ aya megũtũũra maregete kũnjĩhoka, na nĩguo ningĩte ciama nyingĩ. Ngai na Ngai aroria Musa atĩrĩ andũ aya marauga nĩ megũkũhũra na maiguĩte maũndũ makwa nginya rĩ, na rĩu nĩo marenda gũkũhũra. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Can you hear? Let me do this kidogo. Verse chapter 13 of the same number. Ukithoma chapter 13 verse number 26. Magĩkinya kwa Musa na Haroni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Israeli Israeli. O kũu Kadesh werũ-inĩ wa Parani na magĩgĩcokeria Musa na Haroni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Israeli ũhoro wa ũrĩa monete, magĩkoima magĩkĩmonia maciaro macio ma bũrũri ũcio, magĩkĩmũhe ũhoro makiuga atĩrĩ nĩ twakinyire bũrũri ũcio watũmire na atitherũ nĩ bũrũri wa iria ũkĩ namo maya nĩmo maciaro maguo, na hĩndĩ ĩrĩa nao andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio mena hinya mũno na matũũra mao mairigĩtwo na hinya. Ketũthi hau kĩanda verse 32 magĩgĩtwara ũhoro mũũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganĩte ciana cia Isiraeli itariĩ, makiuga atĩrĩ bũrũri ũcio tũcangĩte arĩa othe tuonete kũu nĩ andũ ciĩga ndaya mũno, na ningĩ nĩ tuonete kũu andũ maigana marimũ arĩa Anaki ariũ a Anaki na kĩruka kĩa Nefeli, na ithuĩ tũkĩonwo ithuĩ nerĩ tuonaga tũhana ta ndahi onao magĩtuona rĩ ũguo nĩguo managa ithuĩ tũhana. Verse 32 ya chapter 14 Ngai akauga atĩrĩrĩ chapter 14 verse 32. You can see what God is saying. No rĩrĩ ha ũhoro wanyu rĩ ciimba cianyu ikagwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ, nacio ciana cianyu igũtuĩka o rũrĩrĩ werũ-inĩ. We are having a problem with the computer to go, or are you hanging? Ama pengine hamsikilizi kile tunasema. Okay, endelea tu manuari. No rĩrĩ ha ũhoro wanyu rĩ ciimba cianyu ikagwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ, nacio ciana cianyu igatuĩka igũtuĩka o rũri werũ-inĩ ihinda rĩa mĩaka 40 na icokererwo nĩ ũru wa merirĩria manyu ma waganu, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ciimba cianyu igathirĩra gũkũ werũ-inĩ. Na rĩrĩ o ta ũrĩa matukũ maiganaga marĩa mwathire gũthigana bũrũri ũcio, naguo ũguo nĩ taguo matukũ 40 rĩ ona mũthenya ũmwe ũgũtuĩka mwaka ũmwe, nĩguo mũcokererwo nĩ ũru wanyu o mĩaka 40, nĩguo ũndũ ũcio ũmũmenyithie ũrĩa nyambĩte gũtiga kũmũhingĩria kĩĩranĩro gĩakwa. Niĩ Jehova nĩ niĩ ndoiga ũndũ ũcio, na ti-itherũ ndirĩ hingo itakawĩka. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩaganu ũũ o gĩkĩ gĩcokanĩrĩirie hamwe kĩnjũkĩrĩre. Kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩ gĩgathirĩra werũ-inĩ ũyũ na nĩkĩo gĩgakuĩra. Na nĩkuo gĩgakuĩra. Thank you very much. Look at me now. Kuma harĩa ndajia chapter 13 na 14 nĩngwenda kũmũhe wĩra mwainũka mũciĩ mũtuĩrie ũhoro ũcio mũno. But the notion of the topic or the teaching of the sentences therein that we have read ni kuga atĩrĩrĩ andũ aya matũmwo nĩ Joshua, matũmwo nĩ Musa mathi magathigane Kanani, marĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ
Andũ arĩa tũkorire kũu na ũrare haha biũ praise team mũnjigue atĩ orĩ nĩ marĩkĩrĩria gũthiĩ kũrĩa megũthiĩte na macokarĩ tũnua twao rĩ hey matuĩro maya maratuo nĩ mamehia makanua ti kĩndũ kĩngĩ tũnua twao rĩ tuoka twĩra andũ atĩrĩrĩ kũu tuma andũ arĩa mekuo nĩ anene mũno na ithuĩ tũkĩroranio nao rĩ tũkũiganaga ta ndahi ti mũndũ ũramaugĩra atĩ ndeta irĩtu aya na cirika igana na ndamera atĩrĩrĩ ũkauge ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka tondũ kĩu ũrauga you will be served. Oh yes. I'm saying whatever you speak will be served to you. Oh yes. Nio marauga ithuĩ tũhana ndahi. Chapter 14 maje kũruma Musa na Haruni nginya makinya handũ mauga mũndũ ũyũ andũ aya no tũmahũrire na mahiga na Ifra na ke Musa na Haruni maturia ndu maturumithĩtie mĩtwe thĩ makĩrĩra Ngai magĩũkĩra tũigua maandĩko magĩũkĩra rĩ Ngai amera acoka harĩ amera Musa kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩ gĩgũtũra kĩnegenagĩra nginya rĩ chapter 30 verse 35 chapter 14 35 yauga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte macokanĩrĩre manjũkĩrĩre nĩ Ngai okay reke tũhunjie reke ndĩmwĩre kaũndũ kega let me be a good teacher today andũ aya harĩ nĩ gũtũma matũmĩtwo kũndũ na moka na riboti njũru atĩ kũu rĩ andũ acio ũrĩa maigana ciĩga ciao na maũndũ mao na mĩrango yao na hingo ciao twĩ mbere yao rĩ tũreyonire haya agacoka kuga nao magĩtuona maratuonire tũhana o ũguo kĩrĩria haha where was the communication twaria biũ marauga atĩrĩrĩ ithuĩ twakinya rĩ tũreyonire tũhana ndahi nao magĩtuona maratuonire ũguo no kwambĩte kwĩyona na wale macoka mona koguo mathĩna marĩa ũkoragwo namo nĩ wambĩte kuona irumirio rumago no wambĩte kuona mũndũ kũhũthio kũrĩa ũhũthagio no wambĩte kuona kũnyararwo kũrĩa nyarĩra no wambĩte kuona ari ona matimonete Biblia rauga atĩrĩrĩ nĩ mangĩamonire mbere pastor Mufia arauga ona nĩ mangĩoragĩtwo pastor Ndabasi arauga nĩo meanjire ta imagine no ũtũre haha maitũ witũ wĩnyaraire ũgathiĩ handũ ũkahũthio we wambĩte kwĩhũthia biũ we wĩnyararire tene I'm happy mom you have a very nice dress no nĩwe wĩkĩrĩte tini koguo no wambire gwĩke na Anita are you hearing me? No wambire gũthi salon na ni Donna niwe wambĩte gwĩtua mwana ũkonwo wana waku na ũkaruga mahandũ ũkaruta wĩra atĩ ngoretwo ndĩ mwana biũ ona arĩa manyonete monete ndĩna wana na githĩ mũtirakĩona ndĩna wana anga ndĩrathire handũ ndĩragirio kũingĩra ona ũgĩthiĩ ũkiuma harĩa uma nĩ ũkũĩ roho waku nĩ ũgũkwĩrĩte ũngĩingĩra hau au tigũtinda ũgĩthumburana na andũ hau te ũthumburana na andũ mawoni mao atĩ twĩonire tũhana ndahi ũngĩona ũhana mũthĩni nĩ ũkuona ũrĩa mũthĩni na ũmenyerere kanua gaku biũ tondũ kanua gaku kangĩkaria ũhoro wa kwĩnina nĩ mũgakinya hau tondũ Ngai augire atĩrĩrĩ harĩa twarĩkĩria augire megũtũra maragia mĩeri 5 ya kũnjũkĩrĩra nĩkĩ makĩona Thank you. Thank you very much. Thank you for that liberation. Once you start seeing yourself,
nginya thĩ ya kĩroho nĩ anjia gũkuona. Nĩkĩo Ngai arera Musa atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte ũrĩa manegeneire nginya manyitanĩte kũnjũkĩrĩra, na niĩ rĩ Ngai magakuĩra werũ-inĩ. Rekei ndĩmũrie, mahuti-inĩ werũ-inĩ nĩkũ ndahikuagĩra kũ? Itono ikuagĩra kũ? Gwĩ gĩtono kĩa mũciĩ? Gwĩ gĩtono kĩa nyũmba? Nĩ gĩtono nĩ gĩkĩrĩtwo nĩ mbĩa? Mbĩa kĩinũkaga ĩgĩikara gwaku, ndaya gĩgĩikara gwaku, na ĩkorwo kũu mũciĩ. Gĩtono gũtirĩ kĩa mũciĩ, nĩ werũ-inĩ. Nĩkĩo Ngai arenda mathirĩre kũu maugire mũigana itono, mũhana itono, na inyuĩ mũgũkuĩra kũrĩa itono ikuagĩra. Kana nĩ mũtigakinya na mũtirĩ mathiko, gũtirĩ mathiko kana nĩ gũtirathimwo handũ mahana ũguo. Kana nĩ kwa irathimo, nĩ kwa irekanĩro. Kana nĩ titono iratonya, koguo itono ithirĩre werũ-inĩ, gũtonye ciana cia kĩĩranĩro, gũtonye kĩĩranĩro kĩa Ibrahimu, gĩtonye arũi a mbara, no titono. Oh yes. Hallelujah. I told you Sunday I'm a very rich man. Siniwaambia hivyo? I'm very rich man. Ona thĩ ya kĩroho nĩ yandĩka ũguo. Na no kuo ngakuĩra kũu ndĩrauga ũhoro waku. Imagine, you know, niĩ nĩ ndĩ helicopter. Nĩ ndĩ helicopter. No ĩ nduka-inĩ. Ona yakwa. Ngari ĩho. Ngari ĩho we. I see it. Na ndĩrona nginya ĩ gwakwa. Ona ndĩrona tũgĩthĩnani na ciana ciakwa tondũ nĩ ndainũka mũciĩ ndakora ndege ndĩrĩ kuo, ndoria ĩkũ ngeragwo yuma na ciana. Helicopter thire na ciana. Ngoka ngoria ndege yakwa ĩkũ, atĩ yumire na njĩnjĩ, atĩ ndege thire na mbure. Ngoria ndege, ngĩroria nyina, mũtu ũtuĩte rĩu ndege yakwa ĩrĩũrũraga na ciana. Yes, amen to myself. Hey, I am a great speaker and I speak to bigger conferences. I'm a great speaker. Amen. I'm a consultant. Amen. Because I'm a speaker. I'm teaching you. Nanika korwa kuogiona siana graduate degree. Whatever you say is what happens. Oh yes. Atumi arothe me haha yada mwaje kwiyuga riu. Oh yes. Aria maugaga gukundike Jerobu, stop that thing. Ngoma na iguaga ne kuugaga. Ndukejo as pase. Ndamwirire wega muno ndikanolirikana ciarite Eunice ndwari kuo. I said Rebecca oyo inyina wa Jakufu now na Esau. Jakufu na Esau gititia Isaka. Niwe mutumia ucio aragirwo niki? Ni Esau kuhikania kwa ruriri atangienda. Akirugama akiuga ni ugikorwo ni mwana wakwa wahikia andu acio na nie no nguire ni ngokua tamenya he died. She died. She died. She died. You know why? Guy, mutikane tu itono ona rinyui. Ha gitono haha. Asa. We gitono kikijibunge. Asa. We gitono kikituka dagitari. Asa. We gitono kikigedege. Asa. We gitono kikinene hia ciana. Asa. We gitono kikiciara thamaki. Asa. We gitono gotire gitono gitingeikira Kanani. Yes. Nekio merirwo megukwira wero-ine. Ni undu wa cigo ia mauga. Gitondo ni jiguire. Yes. Egwo. Kuigua tu. Atumi ora cira moragete thuri igana. They have killed very many husbands. Oh my God. They have killed. Wara hotira ora mwana ucio. I horera tu gonna kedora na huko. Nyina ara we hau.
Nĩ kwega ndũkamake akora ndarĩ concerned no erirwo na no nĩ ngũkwĩra ũrĩa wĩka. Can I tell you something? Atumia arĩa moragĩire athuri ao nyũmba na tina banga tina poison nĩ mĩario. Tarũĩ nĩ pastor mutumia ake harĩa na no ũkorwo kĩrora pastor Charles mutumia kwĩ harĩa rũngia gĩcabu no ngoro-inĩ nĩwe arabaidi. Hĩndĩ kũrora mũndũ ahoya akora kiuga narĩ kongomeno mwathani no mĩoe rĩu. Ta wĩciria niĩ nĩ ndĩyoneire na nĩ ngũkwĩra nĩ sorry ndikuga tũkonira-inĩ andũ nĩ maiguaga no ndahunjire hĩndĩ ĩmwe mũno mwana wa Kiambu. I'm not a Kiambuan by myself. No arata kwa nĩ Jerry Boa Muigai wa andũ a Kabete nĩ andũ ega arata. They have made me be. No nĩ njũĩ mũtumia ũmwe wokĩrire kĩndũ thaa 10 cia ũtukũ kĩoya ithanwa agĩtemenga ngari ya mũthuri kuma bonnet nginya mĩrango nginya itĩ na orio gĩtũmi augire ngari ĩyo nĩyo ĩkuaga ahiki. Kaba ũcio wamĩhũrire ũguo no ĩripĩwo no nĩ igana haha makoretwo makĩruma indo cia thuri yao atĩ ngari ĩno kuma rĩrĩa okire Ngai nĩro mũciĩ wahanire. I am telling you mũgũthĩna inyuĩ kĩrĩa ũrauga will be created. Very true. Whatever you are saying will be created. Arauga a bigger tongue. What is it? My eyes cannot see well. You know. Matukoma ni maremeri tona magoka. Anomo tudia na mona bere. Okay. A tiger's tongue is so strong that it can remove paint from wall and help to remove skin from flesh of its prey. His tongue has been classified as the second most dangerous tongue after the tongue of a woman. Hey! Ooh! Umpawiyo bwana makofi kasa. Atiriri. Erali horo nyamu iraitagwo tiger. Tiger na nĩ nyamu violent na nyamu kari. Ati no nĩ rutaga rũthingo rangi na guoya wayo mwĩrĩ gwĩkaruta ĩgĩthũithia guoya ume kana ĩgĩthũithia karĩa yarĩa kapre karĩa yanyite rĩrĩa gaguoya akoneka thungutha ĩgũgathũithia rũthingo nĩgetha kaume guoya ĩrĩe ati na rũrĩmĩ rwayo no hakĩrwo atĩ no ningĩ rũrĩmĩ rwa mũtumia no rũru Ngai ũkĩra tiger na nĩ matondũ ni let me say on a challenges cia kwenye ngoretwo nacio kanitha especially priesthood for the last 24 years or so I can tell you maũndũ marĩa mani challenge-ĩte nĩ kanua kandũ ngoretwo nao kawa mama makoretwo ũkũ na nĩ korwo ũndũ ũcio matianetĩkĩra gũthikĩrĩria inyuĩ mũngĩkira gũthikĩrĩria atumia karũrĩmĩ kau koru gwĩ tiger if you can stop nginya we mũtumia gũthikĩrĩria ũngĩ tondũ atumia tondũ cia arũme maragia ona ciao enyewe ũkorwo mũtumia ũtarĩ mũkenu ti mũndũ rĩmwe mũhĩtĩirie mũno nĩ mũtumia ũngĩ ũciarĩtie iyo na tũrokire nake tũratira tũkĩhoya gwakwa ndio ino ndetwaragĩrĩte Ngai ithe rĩrĩa ndarĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno twarĩ na TV iria cigĩkonyo TV iria ciarĩ gĩkonyo ũguo matuko macio gũtiũkĩte flat screen no karĩ ga TV gatarĩ kanini ami gatarĩ kanene gũgĩũka fellowship na atumia na I think the kahinda we that was 2003 na netumia kanitha this church was new moka mũciĩ mama kimarutira album makĩrorangira na macoka makahoya magĩthiĩ kumbe ti mahoya megũkĩte na ti gũcera megũkĩte gwĩka variation ya gwakwa magĩthiĩ makĩraga arĩa angĩ tũrarĩ kũu no nĩ thoni itheri ona ũngĩona mũndũ atinda akĩhunjio na TV rĩ akona nĩ kũgũtha gũthũ eriũke can you imagine ĩyo no ĩgũthirwo ĩguo ya gũthũ nĩrĩ ĩrona ate ati na kinya tũreragwo tũrakaribicĩtwo nĩgetha nĩ maragũrĩte gĩtĩ nĩkĩo tũrainvaitagwo tũkone can you imagine that na nĩ atumia mauma handũ na mwahoya nao and think they are good let me tell you andũ a priesthood na atumia priesthood no nginya tũkirie kanua kau
Ni lazima tunyamazishe hiyo mdomo ya kuua. Kandu akauga kuraga kinya ciana cianyu na thuri anyu na hunji anyu. You must stop your tongue. Oh yes. I know someone hapa Mweki amefanya maombi sana against mmewe. Na magathi ya huduma fellowship. None atumie manyitane tata 10 uguo. By then they all made their husbands poor. Nio no mwejoe gari yake ona rĩrĩa njirika kũmuona maguru. Maybe ni mtu unajua nikikwambia tukiwa nyumbani utajua ni nani. Na gari yake ciathirire guo moka atũraga mahoya. Let me tell you, ũngĩkorwo ngũmwĩra atĩra mami nĩ atũiria njĩraga. Mami anjĩraga atĩrĩrĩ, tika mũicira gakona rua rĩ, nĩ mwega gũkĩra gĩthayo. Ngamũria nĩkĩ? Mami, kaja tondũ mũiciri nĩ arĩ tũindo tũrĩa kĩigĩte kaiga gwake. Nĩ mwega gũkĩra gĩthayo kĩa mũndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩra irio nyũmba. Tikavae mũici. Acoka ningĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na haya tondũ wĩ mwĩthaga rĩ, na mũkiugaga mũciũmbanire, wega wa ciũmbanire nĩ tondũ gĩtikoragwo gĩtarĩ kĩndũ. Tondũ aya marombo no mararĩa. Tire mũtheni ũngĩ ndĩti nĩ maheni. Hakuna masikini ya candidate. Mami anjĩrire nĩ marĩaga. Acio othe mombagwo rĩ. Marĩaga handũ harĩkũ? Ngĩũria mami arabu. Akĩnjũria we ũngĩenda mwana mũkĩgu kana mũgĩ? Ngĩmwĩra mũgĩ. Ĩkĩrimũ ndingĩenda. No wende mũndũ ũtareciria. Aca ĩ ũreciria nĩ mwega. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũtiganu wa mũici na gĩthayo. Harĩ ũtiganu na mũndũ ũtarĩ cia kũrĩa. I'm talking to ladies. If you happen to have your husband having problem with you or with that, tigana indo ciake. Don't curse. Tondũ mũndũ ũrĩa agwa na nja kũngĩ akwahũnĩtie gwake. Na thuri na mũigua? Tiga kũnina indo icio ciake. Tondũ noho ciana ciaku irĩaga. Werekeria moko maku nduka-inĩ ya mũrũme mũrĩage kũ? Werekeria anake aya mararĩhwo anake ta thuri teno rona ina hinya wayo haha irihitwo kuratha muthuri ukanyita thuri taya toyo ni mundu muthomu no guthondekera kinya thitima ukamwita to ni muthitima agaseti thitima uri kigutha muthuri akiingira ate thuri marakairo ngiti-ini ate utukinya ciana iri igwe gikaya hinyitwo rucini ino radikuru safari kuoya mwiri no orakuo kigambaga ona ciana ni ciana itu ire ciugaga those who killed my daddy I'll never forgive you. I heard my daddy screaming before he died. Ora shire ciana ciaku kiugo guna ni we nyina ni wari hitia ya moke meke oguo. Why should we do this, women? Why women can stop this? Too bad. Leo ni moge kora rege die na gari ngidagirwo ni athuri kondehe kanitha utigatire mukiuriria Kejira mukiuria gari yari ono. Na mwanyona na njega. Na njega, tikiendi ni sawa. Na mwanyona na njega, mukamenya tinie. Tondu moko make mari o ya ngiumagara, augire rathimo no twarwo. Niguthi nyone wega. Na utiri kindu ugly, like you are leaving home when you are not happy. Kwani twahitanitie gwito tondu ndu mahitanagia maikanagia mahitanitie ndu marito hanagira na ndari na rugendo rwa UK. I was so angry. I didn't talk to her na ngikira indo cia kwa bagi na ngitwara airport na ngithi UK. I stayed there like 3 weeks or one month there. No negwenda ukwira sincerely speaking tondu ithu turi akira hona ni twekaga uburi akoro he munyaka ndonire onjete nganga akoro ndonire onjete nganga ona ria ndamuhe story onake. Can you imagine, because she was not okay with me, maybe nilikuwa nimemkosea, I can't remember the cause, but I was flying to London. Ona ria ndacokire Kenya ndamenyire ndairia ndokire ndacuka airport ndambire guthi Panari tukenyagia hau na ina thuri ngioka kenda-ini okiro naga bagi, but ndathi kuria ndathire na mundu wanjigite gwake akinyitwo ni ngoma agithie bururi ungi onake na mutumia wake
Nĩ arutaga wĩra wa kĩroko na ũtukũ na ndĩ nyũmba na ndiũĩ kũruga. Niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩrugĩra mwathani wa muoyo. Ndiũĩ ona kĩndũ ndĩroĩtiga ndĩrarigĩrĩirwo thutha-inĩ nĩ pancake. Can you imagine I didn't eat? Muthenya ũmwe ĩrĩ ĩtatũ. Mutumia ũmwe mũshirika ũmwe akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra bishop bado uko UK ngĩmũra wĩkũ ngĩmwĩra rĩu karĩa ndĩ ngĩmenya hĩndĩ ndĩrenda gũkuona. Ngĩmwĩra gwĩtagwo atĩa akĩnjĩra ndĩmwĩre rĩtwa rĩakuo na ndĩmũhe namba. Can you imagine within 1 hour or so agĩũka. They came, 2 of them. Mmoja alikuwa wakimemia. Huyo pastor rafiki yangu. The late. They went with me. Na majorire niki ureka gũkũ wĩ wiki ngĩmena jikarĩte ũguo. Na ndio nginya I was big enough, not like now. Da nayo daici wonaga ndungu inĩ nditũ gũkĩra ngari ngũrũ ya ndithũrũ. Cihotaga mwacire gũthakora thaka no ũrĩ ũmwe wao. Daici mũndũ ahotaga ndaiguaga ta ngũkua. I was big, you can remember me. Ndaigua nĩ ngũkua nganyua maĩ. Naria majo yoguo manjirire undu wa mbere tomba turugame handu ha makidona. Ndarĩire tarĩ kuonga ũguo na juice. Kufu. Kenya mara we gicoka magiachia ngiona nĩ maraciria tumucokia aca tuthi nake magithira ni kundu gitagwo Reading. Tugĩikaraga makarigo gũcoka ku. Ndacokire ngiona mũirĩtu ũngĩ gĩtoro ndetagwo Wested. And let me tell you, ndacokire kũu mũciĩ ũcio ngĩgĩra indo ciakwa. Nĩgetha njoke. Matuko mau ndĩ mũnyotu na ndĩ mũhũtu. Nĩndarikanaga mũtumia ũrĩa wĩ kũrĩa buruburu. Hihi nĩ aruga. Toko nĩ ciana he cai Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩnyamareire kũndũ. You know, I was just left like I am alone. I am just saying, nĩ tondũ gũndĩra mũrada ngĩcokera rĩngĩ. Maybe when she was left not happy, na ndana nyumagaria airport na ndinatindanĩra na ũhoro ũcio, I didn't get any luck. So women, control your curses. Curses, unanisikia? Did it hurt? Curses. Curses, mĩario ya tũnua tũnyue baitaga. Ona ũthi na ndege. Tara nanisikiza kwa TV hapa. Ana uende na ndege. Kama bibi ameachwa kule napiga kelele na kuambia, ukajira ũgĩcoka. That I didn't know, I hold it 4 days without food. Now, I wanted to say this to let leaders in this church know. Whatever you say, happeneth. Oh, yeah. Or happens. Eunice, ginya kanitha ine gũkũ. Ũngĩra akara wĩ hau na wĩ mũtumia. You start cursing the church. You just finish our church. Ego. Just bless. Nataka bless kanisa tu. Na mdomo wako. Kanitha wa priesthood nĩ mũrathime. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe kuona thĩna. Gũtirĩ mũndũ ũkũrwara. Gũtirĩ mũndũ ũkũnyarirwo nĩ ciana. Ona ciana iria tũthomithagia nĩ ikũhĩga na nĩ igũtuĩka kĩrĩa twendaga. Nĩ wa moya mũrathime. Amen. Unaona tunasikia maneno? Etiguo. When you curse, ariamena adhuri haha, just go and bless what your husband have. Even if you are dating, tonaregana kirage tumaga wana tugetigira accommodate ni mahũthĩro. Tondu mundu ajia ukajara marenda kudate oikare uyu wambe uthukome biu tondu mwenda noguo budget yakwa ona mathina mao mothe we uhana Kristo. But now what I want to guard you with. Whatever you say, did you hear me? Yes. Praise him. Whatever you say, it's what you become. Amen. Sunday, the scripture that says so. But because can I guide you something here? First Kings chapter 20. Is this good? Yeah, First Kings chapter 20, verse 3. You can hear something here very quickly. Very quickly. I'll do it very quickly. Fedha ciaku na dhahabu ciaku nĩ ciakwa. Aya, thikĩrĩria hii. Atĩ nĩ mũndũ atumũra kanoruga fedha ciaku na dhahabu ciaku nĩ ciakwa. Haya, did you hear that? Nĩ mũndũ atumũra kanoruga fedha ciaku
na dhahabu ciaku nĩ ciakwa. Aha. Ona atumia aku no akwa. Ikiriai. Ona mundu akwa Beni Hadadi wanyitwo nĩ ngoma. Nĩ mundu ũraria ũru ta rĩu njĩre mũthuri ũyũ ya general ndĩmwĩra rĩu we ona igoti rĩu rĩaku no rĩakwa. Jogomeno ona nyina waima uria waku no wakwa. Ni mundu waragia mundu hana mutunyani, mundu urenda kutunyana indo ciene. Can you imagine muvea wandekeirwo ni marwa ni mundu toguoekurai mutumia aku ni wake brotire nyobera tureka kurathimane yake. Ni muramenya mundu ucio ni mutunyani wa uchawi tondu araria na kanua aragweta indo ciaku na kanua. Uramenya andu aria matuthuire metage indo citu na tunua. I don't know whether you ladies are getting me. Enwe indo citu tutunyagwo na rurimi. Na igero rurimi rwitu tureka ni twarukiririe. No mundu arauga atire Filemona uthaka waku na wakwa. Say hinya waku no tereva waku ni wakwa. Uguo ni gukwira atiriri ndukagunwo ni undu ucio wekaga ti waku ni wakwa. Ni andu aigana marutaga wira utuku na muthenya na matire kindu tondu indo ciao iria methaga he roho wi handu ugaga ona mukaguo no. Ona saruni yaku no yaku. Ona gikeno giaku no giaku. Ona thayo waku no giaku. Ona health yaku no yaku. Ta imagine kwena andu tacio spirits cia kwanyu kora umete andu mwana tungana andu makoma gigukasi daily makiaragia kire giothe wina kione giaku. Ta imagine mwalimu ate thukuru itu nene oguo nene oguo ire muru yothe ndeia yothe gikuyu thukuru Bakihil a very good school roho wina ngoma ugagira na kuire maini ate ona thukuru iyo ni yakwa. Wauga te mwalimu no warega in Jesus name. Gayorogoshwo. Amen. Othaka waku edwe ginya mutwe onyite guko ikirira mutwe uge ona hakiri ciakwa. Ona hakiri ciakwa ti cia mundu ti cia mundu ti cia ngoma ti cia ngoma ti cia gomi ti cia gomi ti cia family ti cia family ni ciakwa ni ciakwa ihugirwo ni Ngai uga amen amen. Edo ndio remero nyumura hothira reu. You are using your tongue. Yes. You are using your tongue. Adora makutama kiugo na muthuri waku na wakwa mutumia waku. Ta imagine daimono eraria kaugate ona kinya ciana ciaku utunyagwo ciana tutindege mathiko ma ciana kakuo muthe ugathika rucio uthi ukahia mwana gakuo ge mwana gakuo kumani na muthe ko he mundu uranjigua na ciana ciake heago igakuo kinya nda yake kirie kwaga guciara ndaria ndembere ya Ngai na ndathaitha Ngai wa iguru maroho mau maugaga ciana cia mutumia ono ciamo ne twama tunya in Jesus name. Netwa matunya jina la Jesus name. Ari amatane mawira haikora he time no ihando yugaga ona wira waku ni wakwa netwa mutunya wira in the name of Jesus name. Oh yes. Amen. Jesus name. Hey. Can you come back again? Ona ciana ciaku iria apereria ringi fedha ciaku na dhahabu ciaku nĩ ciakwa. Tucoke part 2 nigetha andu mamenye no uyu uraria. Nake agĩkĩrekia andũ mathiĩ kũu itũũra rĩu. Nake agĩkĩrekia andũ mathiĩ itũũra. Thĩinĩ kwĩ Ahabu. Thĩinĩ kwĩ Ahabu mũthamaki wa Israeli. Makamwĩre atĩrĩ. Beni Hadadi oiga ũũ. Ta imagine tarugamira hau. Producer, please, producer, hold for 2. Thank you, producer. Neke agĩkĩrekia andũ mathiĩ kũu itũũra rĩu kwĩ Ahabu mũthamaki wa Israeli akamwĩra atĩrĩrĩ Beni Hadadi oiga ũũ ta thikĩrĩria ũrĩa ũratũmana nĩ Beni Hadadi na aratumanĩra Ahabu mũthamaki wa kũngĩ. Ta imagine mũciĩ waku gĩcontrol mũndũ wĩ kũngĩ meciria maku magĩcontrol mũndũ wĩ kũngĩ ũirĩtu waku gĩcontrol mũndũ mwendaine tene na nĩ aragũtindĩka mũtumia mwatiganire mĩaka 70 nĩ aracontrol life yaku kũrĩa andũ mangĩingĩra maica maku macontrolage na maugage ũyũ na ndangĩthiĩ kũraya ũyũ ndarĩ kũndũ agathiĩ ona kũrĩa agathiĩ no gwakwa meciria make no makwa iroto ciake no ciakwa no rĩu na ithuĩ twarũgama hata kanitha twauga atĩrĩrĩ marĩa me maitũ nĩ maitũ na gwitũ gwa gũthiĩ nĩ gwa gũthiĩ na mawĩra maitũ nĩ maitũ na health itũ nĩ itũ. In Jesus name. Oh yes. Health yaku nĩ yaku magegania ma thĩ ĩno nĩ maku wega wa Ngai nĩ waku no gũthiĩ na mbere hau no gũthiĩ na mbere gũtarĩ kĩndũ ũgũtunywo na gũtarĩ kĩndũ ũkũneana na gũtirĩ ihaki ũkũneana ona mũkĩhutia maguta Ngai aromũcokeria kĩrĩa gĩkĩanyu in Jesus name. Oh yes. Oh yes.
in the name of Jesus' Jesus. name. Niki kirito kigirema mwathani. Oh, yes. Hallelujah. Niki kirito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nitanirira ndikiremaine tondu aria niho otanagira beni hatati nianiriire baranenema Samaria nake Ahabu nianiriire we Emmanuel yomoroere weniwe Ngai wakiremaine na nowe Ngai kwarana wenewe Ngai wakiremaine na nowe Ngai kwarana. Yes, Lord, thank you. In Jesus' name. Amen. That was a good thing. I want to finish with the Psalms chapter 39, verse 1. This will be powerful for you. If you're strong, can you say, yes, I am? Yes, I am. Yes, I am. Yes, I am. Omoda twajiria na neme cito. He maundu tukwaria. Tutunya na indo cito na neme. Na ndauga uti mbere ya Ngai. Rurimi ruothe rwaigiriire. Kugera ga indo ciaku. Na twarukania. In the name of Jesus Christ. Yes, the twarukania. In the name of Jesus Christ. Kainde mwere. Muthuri omwe akorirwo ni Ngai handu ta haha. Agitumirwo muraika. Akero mutumia aku nakagia kana. Akirora na miaka igana. Na mukane wa igana. No thikiririe ni ndeto cikigongona-ini. Arareria kigongona-ini. Elizabeth ni eguciara. Ni eguciara kana getagwo Johana. No ithere ni arugama mugaru noguo. Hey! Ona kigongona-ini. Ndenda kuga atiriri. Ona maria manaririo magongona-ini. Mari magukuruma. Kana magukugeka. Ona me kigongona-ini. Ne twakiria neme icio. Ne twakiria neme icio. Ne twakiria neme icio. Ne twakiria neme icio. Raka shekete baba. Ne twakiria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maria mothe manario. Ne twakiria. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. For my kind. Oh yes. Aikoro ithe wa Johana. Yes. Ithe wa Johana. Oh yes. No korona tha ici. We kanitha wanathie. We fellowship wanathie andu matariega. Nĩguo. Twana invite rĩngĩ mũgeni haha. Akaria kĩrumi harĩ we. Oh my God. Twana korona priest mwa haha. No maria kĩrumi harĩ we. Nĩguo. Ona korona kĩgongona-inĩ. Mũtire mũndũ haha. Na kĩgongona gĩothe. Kĩngĩrũgamia. Ũrĩa Ngai aroiga. Mũthuri ũyũ rĩ. Erirwo atĩrĩrĩ. Akorwo rĩu ndegũciara rĩ. Rĩu nĩ ndakũhinga kanua. Kinya Elizabeth agaciara. Ndegũtĩra gũciara. Nĩ kanua twahinga. Na nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa Ngai. Ũcio ithe wa mũtumia wa Elizabeth. Ũcio mũthuri. Ithe wa Johana. Ũrĩa warĩtie. Magaru nawe. Kuma tha ici. Nĩ twahinga kanua kau. Nĩtwahinga kanua kau. Nĩtwahinga kanua kau. Kana nĩ cũcũ wanyu. Kana nĩ tata wanyu. Kana nĩ mũthuri waku. Kana nĩ mũtumia waku. Kana nĩ mũrata waku. Kanua kau rĩ. Nĩgakire. Nginya Johana agaciarwo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Listen to me. Listen to me. Oh yes. Haters. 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 Aria mathuire. Nie bishop wanyu. Oh yes. Aria mathuire guku nja. Yes. Aria mathiagira ogo. Aria magiraga mithaiga. Yes. Aria mathukagia wira wakwa. Yes. Oyo Ngai anjĩtĩire. Na niĩ ndarũgama haha. Nawe warũgama hau. Na niĩ haha. Nawe hau. Na niĩ haha. Nawe hau. Na niĩ haha.
twauga atiriri tondu atuutokire tou tuhoraga tou tuninaga kanitha wanyu tou twendaga kue tou twendaga thire ona turukia ne twauga atiriri kanua kau no kinyaga kire o kinya Johana ciao kanua kau gakire kinya Johana ciao. In the name of Jesus, letokire tuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũtirĩ na hinya hĩndĩ ĩngĩ. In the mighty name of Jesus, letwatũkiria letwamakiria in the name of Jesus Christ. Hey, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Letwakiria kwani watu tuothe tũrĩa Jesũ in the mighty name of Jesus. Kirage kagirwo nguo tuko. Oh yes. Na nguo ingĩ igarie. Yes. Nigetha igeke wĩra waku. Nĩguo. Cikĩra biacara-inĩ ciaku. Nĩguo. Nigetha cikĩra nduka-inĩ yaku. Rĩrĩa ago magarũra nguo ciao. Nigetha magarũre wĩra waku. Makaroria cia igũrũ na thĩ. Nigetha manine wĩra waku. Na ithuĩ twarũgama haha. Kĩgongona kĩa nguo cia kanjũ ngarũre. Nĩ twauga atĩrĩrĩ. Ikire rĩu. Twakiria tũnua tũu. Na ruo rũrĩmĩ rwitũ rĩ. Nĩ rwanjĩrĩrie kwanĩrĩra. Na kuga atĩrĩrĩ. Ngai no akanginyia harĩa ngakinya na harĩa endaga. Ngai nĩ akanginyia kĩĩrĩganĩro-inĩ gĩakwa. In the name of Jesus. Oh yes. Let's have a kiria. In the mighty name of Jesus. Let's nobody thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the mighty name of Jesus. I love it. Oh yes. I love the way ladies and gentlemen have spoken. Oh yes. I'm happy my sister Eunice. Amenana tu. Ndamuna kana microphone yo negetha arie. Ithenya rĩa atumia othe. Arĩa matwaragĩrĩra mena nake oka aria mũgarũ na maũrĩa manario nĩ atumia. Mũtumia akania. In the mighty name of Jesus. Oh yes. Andũ arĩa mauma haha ũngĩ mauga maũndũ manene ũngĩuga ciana ciake nĩ atongoria. Reke nyone mũndũ ũngiuga ciana ciake nĩ atongoria na guoko. Reke nyone mũndũ ũngiuga nĩ kũgĩa ngari njega. Mũndũ ũngĩenda nyũmba yake. Mũtikanjia gũcigweta mbere ya Ngai. Mũtikanjĩre niĩ. Ĩrai Ngai gweta ngari ciaku. Cigwete ta ũraciona. Cigwete na marĩtwa. Ndũkamba keini. Akorwo ĩ mũtumia wanaruma indo cia mũthuri wake. Wanaharia mũthuri. Atia kũrathima thaa ici. Kana nĩ boyfriend. Warakarire nĩwe ũkĩmũikĩria ngono ya gũthĩna. Mũhore thaa ici. Mũrathime thaa ici. Arĩa wendaga matigathiĩ na mbere. Marathime thaa ici. Ai. Ako wanarakario. Nĩ mũndũ kana andũ. Marathime thaa ici. Bless with your mouth. In the name of Jesus. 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 God is stopping. Oh yes. Yes, Lord. Listen to me. Listen kidogo tu. Hede mweri nitwaragia. Nitwaragia. Na nitukaria hede ĩngĩ. Ezekiel chapter 3 verse number 26. Can you be there very quickly? Kwanza hilo tarudi. Ezekiel chapter 3 verse number 26. Can you run there kindly very quickly? Mwenye atafika mbele tusonge. I feel the fire of the Lord in this house. Yes. Thank you, Jesus. Yes. Kandu agaito. Ne karamu. Kamode kimoge. Eni. Tetereira ndo guthoma. Niĩ na niĩ nĩngatũma rũrĩmĩ rwaku. Rũnyitane na karakara wa kanua gaku.
nawe nĩ ũkahingũra kanua ũtuĩke nĩ ũkahingara nawe nĩ ũkahingara kanua ũtuĩke ta kĩrimũ gĩtaragia nĩguo ndũkamũruithie tondũ kĩruka gĩkĩ nĩ kĩremu ona rĩu. Tathikĩrĩria. Harĩa andũ Ngai eraga oya ararwa atĩrĩrĩ tondũ ndũgũthi kũruithia mũndũ ũyũ rĩ kũruithia mũndũ ũyũ rĩ ngakũnyita kanua rũrĩmĩ ndĩrũnyitithia karakara nĩ mũĩ karakara ebu fanya hivi ĩyo nĩ karakara atĩ ngarũnyitithania hau nĩgetha ndũkarie aite kanua ndenda kuga atĩrĩrĩ ũcio ndagũkũrũithia o Ezekielirwo atĩ nĩgetha ndũkamũrũithie tondũ kĩruka gĩkĩ nĩ kĩremu ona rĩu thaa ici kĩruka gĩkĩ kĩremu gĩkĩ kĩa Facebook gĩkĩ gĩtarĩ gĩtĩo na athuri kana aciari kana atumia twakiria ako nĩ mbarĩ yanyu gwĩ tata mũrogi gwĩ cũcũ mũninani nĩ twakiria goko kahawa West kũrĩ arogi marogaga mawĩra ma andũ nĩ twakiria ona arĩa me rũrĩmĩ rwa kĩrumi marumĩte we magakũhuha na makaria mĩgambo nĩ twakiria nĩ twakiria nĩ twakiria angĩkorwo umĩte kũndũ kũrĩa airĩtu matahikaga nĩ twakiria nĩ twakiria arĩa makũragagĩra ciana arĩa moragaga cioneki nĩme ciao nĩ cikare karakara. In Jesus' name. The mighty name of Jesus. Oh yes. Mighty name of Jesus. Oh yes. Arĩa madiscourageaga ngoro yaku arĩa mamenaga yes. thura yaku na mwĩrĩ waku yes. kuma ndagĩka ĩno nĩme ciao twacinyitithia karakara. In Jesus' name. In the name of Jesus. In Jesus' name. In the name of Jesus. Oh yes. In the name of In Jesus. Jesus' name. In the name of In Jesus. Jesus' name. Oh yes. In Jesus' name. Yes, Lord. Oh yes. Yes, Jesus. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. You know, kaita mwena kaũndũ ithuĩ tũtirĩ ciana. Ithuĩ tũtirĩ ciana ithuĩ. Tũtira need ithuĩti nĩguo tũkome. Tũranyiti nyondo nĩguo tũkome. Tũtirandi kũnyitwo nĩguo tũhenio. Ithuĩ tũraria na Ngai harĩa twambĩrĩirio mũthĩ. Atĩ rũrĩmĩ rwakwa nĩ karamu ka mwandĩki mũũgĩ. Naruo rũrĩmĩ rũrũ nĩtwarũhũthĩra kũgera kũndũ kũrĩa gũtageragwo. Yes, in the name of Jesus. Oh yes. Tutikota kuruta mawĩra mĩaka 2030. Ũcio ũkoragwo ndũrĩ na mbia. No thithia nao. Ũcio waragia rĩ. Akauga mbia ciaku ciakwa. Ciana ciaku nĩ ciakwa. Atĩ ta imagine nginya mũndũ ũcio nĩ mwaganu. Mũndũ mwaganu tondũ aratũmanĩra habu akamwĩra atĩ nginya atumia aku. Rĩu ta rĩu rĩ. Niĩ ta imagine ndĩ handĩ bishop wanyu. Njĩrwo ciana ciakwa. Inyuĩ mwe ciana ciakwa. Na ndĩramwĩrire ndĩ mũtongu. Oh yes. Ni ũndũ wa kĩ? Niambia mimi ni tajiri kwa nini? Ni ũndũ wa inyuĩ. Agũtirĩ mũndũ mũtongu ndamũtara kuma nginya thutha. Mũnyitagĩrĩra ngoro yakwa. Mũhũnagia roho wakwa. Ndĩ mũtongu. Ndĩ mũtongu. Oh yes. Egwo. Oh yes. Na ndũkerwo nĩ mũndũ ũndũ ũngĩ. Yes. Niĩ tu horo atĩ niĩ ndiratara horo wa mbeca na kĩ. Ndĩraria to have you. My social capital. Oh yes. My social capital. My social capital. Mimi ni tajiri. Kweli. Kenya na itoka iki goko. Wacha nione matajiri. Oh yes. Wacha nione matajiri. Oh yes. Si nyinyi matajiri? Oh yes. Hey. Rich and wealth. Ebu kuja madam. Wana muiritu huyo. Kile kitonga kinene muno. Amen. Ona jureno. Yes. Ona jureno. Yes. Eno ai muto wake. Iritwa meci makiria magiri. Tondu ro wamithondekeire China. Ni factory ya hingũrĩtwo. Na ikinyua maguta. Na agĩkorwo andũ me wĩra. Nĩ ũndũ wa rũciũ rũrũ.
Egigatho de kukuri ando millions, I mean thousands mandikitwo wira. Niguo. Icoke akathi duka-ini. Dukio ni rihaga thitima. Ni mundu mwandike. Icoke yohererwo mutwe. Mumuohi ni arihaga thitima na ni arihaga ndo wira. Haha tu haikire. Na ona tutahutetie midira ri. Mutumia uyu andikite makiria ma ngiri. Niguo. Oh yes. Okay, korokana nguo. Kuma nguo eno. Nginya iria ci mwiri. Nginya iria cihithitwo. Nginya kogoro oyo mutumia na ndwara na rangi. Oyo wiki ni employed more than 2,000 people. He's an employer. Oh yes. Weka mkono juu sema ni mtajiri. Mtajiri. Mimi tajiri in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Tikaga ikuigwa nimesha komo mena. Hallelujah. Kai, retired. Unasema wadikite ndo igana we. Na ukiingia online watu ndio hawa. Wewe mtu wako kuwa. Okweleki. Huyu seneta hapa. Mshahara mwisho wa mwezi ali hakato makiria magana meli. Almost. I think you have reduced also. Ni kwamba marabata. Mwisho wa mwezi ona ruke tilifo geke uguba hato le mudie na ya mwezi 14. Adorari hani 200 or so. Myself did hakato iki. I think on my side I have like 7. Hey, Philomena, ule sio adikete ndo igana. General, so ni mdosi. Eno muramenya inywe. Nona ndaisi cianyu. Oguo. Isi kore yo meci meige. Tondu mukawa aria mekuingira mariaga keki. Mane mukawa wa thama. Wa thama wacio no athikira thikingi. Tamenyaga ta kau gaku. Taroro wigi tonga te nyumba yaku ni kuri ginya tissue. You have employed people. Kuhuta gwaku ginya ndo thukuma. Aroiko. Adania. Can you imagine to me aramaraga miariro? Ni mari ya diedo ichokore inywe. You are not poor people. Nyinyi sio maskini. Oh yes. Nyinyi ni matajiri. Amen. Amen. Kafura unajia kadafura nasikia nini nasema? Wewe si maskini. Sei. Wewe si mdosi. Liwe kwa jaru mudura kuwa buge ukorwa twete fa buge. Mtu akitaka ukufe alafu. Ndio ndio muno ndo cio menda kado makui menda kiki. Can you imagine myself dead? Can you? No. No si nene ndo yana guete. Na mtu wako na ngoro yako na roho wako. We must shut these mouths. Yes. Oh yes. In Jesus name. Kadua ka Johana gakuga Elizabeth ndangeciara ni mukuru akanirio ni Ngai akirwo ginya Johana gaciarwo na ni tondu ndi wa Ngai na huthagirwo ni Ngai ari othe maritie hatire kindu guciara ni makire riu ginya gigaciarwo. Amen. In Jesus name. Amen. Look how my girls here beautiful. Beautiful women on the altar. Yes. Mungekuingira rako. Nitaenda wapi? Hatuwezi. You are my rich. You are my riches. You are my wealthy. You are my beauty. You are my honor. You are my pride. Amen. Wale watu wanacheza magitaa pale. Tutare nao tugeina hatia. Adoa ni muramenya ni otoka muingi. Ni omara togia kanitha na gita. Na guthaka kou the Holy Spirit cometh. Why should we have them poor? We need you very rich. Yes. Na mtajirike. Amen. Praise him. Damwiro. Tokera kia mwaka oyo. Kuhoera ngari cianyu haja. Amen. Amen. Haja. Na ndimwire undu umwe. Nitoe kurathima ngari. Ona ithu tufundithite ake kurathima. Tumezoea hiyo. Oh yes. Atena ciana ciaku no ciakwa. Mutunyagwo ciana ni bangi na njera. Watumia mutinyite ciana Oh, we ogwo. refuse in Jesus. In Jesus name. Amen. Na were mundu ucio roho ucio mwire ti waku. No wakwa. Hey my God. Oh Jesus. Digera korusi nyui. Digera korusi ona yakwa. Digera korusi wisdom. Yes. Ira Ngai aheaga. Gathi gukora maundu ma family ngari ora maragio. Ndoka kanitha ngari ora Ngai kwenda. Ndathi magesa makagesa no ora magesa naguo. I thank the wealth that God has given me. I'm a rich guy. Oh yes. My mind is rich. Na nie ndire rothoro. My heart is rich. Amen. Na kone nime ile idhakagira mundu, ile idhakaga na roho wa mundu. Ningekuwa nimechezwa sana. Ningekuwa chini.
Unajua hata kuna wengine wanataka extortion, ile extortionism. Ati nigetha moke kanitha maketie mabe maguriro indo na njuiri na maguna yato na nigetha moke haha. Kwani wengine ni walipe? Mnataka ni walipange kukuja hapa? Hapana. Hii. Wewe mwana kuna orders. Ndirahiyo ni mundu kamure ni uko ka fellowship no biro gore guo ya ndondo kanoi. Murenda ngiori mucio ringi. Nimokwenda ngie? No. Nimokwenda thie? Mimi ni one time. Full time. Mimi ni two time. No time. Mimi ni five time. Full time. Mimi ni full time. long time. Full Long time. time. Long time. Long time. In Jesus' name. Amen. I can do All things through Christ who Who strengthens me. in Jesus' name. Amen. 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 I praise God so much because when I was down, I didn't know that God will bring me this energy. Amen. God has woken me up with a Thank you, lot of Lord. energy. Thank you, I Jesus. praise His name. Oh yes. Thank you, Jesus. I praise His name. Thank you, Holy Jesus. Spirit of God. I you, praise Lord. His name. Thank you, Jesus. Na tumetera ile vile. Niliamka na mshindo Oh, mkuu. yes. Na mshindo New mkuu. grace. Oh yes. New anointing. Fresh anointing. Anointing. Aria makoretwo nginya marima makihoya guku maundu ithuĩ tũraugwa na Johana no ya gũciarwo ithe mũregete madhabahuni-inĩ akauga kĩamata kĩu gĩtingĩhotekeka hata wale wamenungunika kwa maombi ya mashimo na misitu juu yako na juu yangu na juu ya huyu na yule hiyo midomo yote inyamaze mpaka Yohana azaliwe. Amen. Amen. Lazima azaliwe. Si ni kweli hiyo? Yes. Every time I miss you. Every time I miss you. Every time I miss to coming to church to see you and to hear you. Thank you very much for those who pray for me. Yes. Being a pastor, being a clergy, and being a leader is not a simple job. Yes. Hapa napigana vita nyingi. Protecting you, protecting the church, protecting myself, reading the Bible, praying for revival, for revelation, and for the energy that you have. I pray for all of you. Oh, thank And you. anything I say. Yes. They have problems. Even when they're having their time of women. You have cramps and painful visitors. Kanduakau, the daga kiria. Amen. Those who are here and they cannot conceive, I speak to your womb. Oh yes. Go and conceive. Go and conceive. Go and be productive. Oh yes. In Jesus' name. In Jesus' name. Hey. Let me say this as I finish. Psalms 39. 39 verse 1. Verse 1, go quickly. Ndoigire atĩrĩ, Ndoigire atĩrĩ. nĩngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ, kanua gakwa nĩngũkoha na mũkwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu harĩa ndĩ. Coka rĩngĩ hau. Ndoigire atĩrĩ, Ita kiugo kĩu ndoigire atĩrĩ. nĩngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ, kanua gakwa nĩngũkoha na mũkwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu harĩa ndĩ. Thikĩrĩriai haha. Atĩ ndoigire atĩrĩ, nĩngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa. Mĩthiĩre yakwa nĩ kuuga atĩa? Nĩ ngorora nĩ atũrĩthiaga nao. Maugaga atĩa? Maragia atĩa? Oh yes. Reke ngwĩre. Njĩrega kũmaka nĩ ndagĩtarĩ. Ena kabagi. Na ndagĩtarĩ ũyũ athi kũhinga ngui rũciaro. Dr. Kamau Haranet. I'm a veterinary surgeon, a Greek surgeon, wanyamu, mũndũ mũthomu mũno. Surgeon is mtu kutoka hivi. Akamuuria ndagĩtarĩ wathiko. Ndatwo nĩ ngui, nĩ mũndũ haha wĩna ngui, nĩ ũndũ wa ngui yake ĩrabatara kũhingwo gũciara. Ngĩmũria ũũ, nĩ mũndũ wĩ ngui haha nĩ kũ ndathi. Ngĩmũria weterwo ng'ombe kana mbũri, kĩnjĩra ngui. Ngĩmũria yake, ngamĩgirie gũciara. Ngĩthiĩ ndakuhĩrĩria ure ũrĩa nyitagwo ngĩtigĩra ngĩhehera ndiatindanĩire no anjĩrire ũrĩa ekaga no ũrĩa gwĩka na mĩgirie ndĩgaciara rĩngĩ nĩ gũtinio tubes gũkĩaka nĩ gwĩkwatia nĩ. And I asked him, gathandũkũ gaka ũgũkuĩte na hau nĩho notion yakwa ĩrĩ ndirĩ ngui-inĩ niĩ. Gathandũkũ gaka agũkuĩte rĩ nĩko gakuĩte indo cia kũrũgamia rũciaro rwa ngui. O rĩmwe roho wa Ngai akĩanjia kũndungata
Ngeja kwena kuri andu meguku twi nao meru ciaro rwega biu no ni hokire mundu wina gathanduku kena wiponi ya kutura ya kurogamia guciara na muno marute kinya ihu marenge tube such that the tube ya rego guturu ndukungikwo guciarwo ringi ona arume kihinda kihomia kikomia andu akanitha omwe mekanitha maya manene magitana ki movement kiu kia arume kuhakurwo na ngiona andu marahaka hakurwo ngethie hindi o ndaguta muno Royal Media ngiuma show ngitwo Citizen ngiarioro hanini tu ndamite Citizen ngito inoro ngikora mugikunjo tu kwa kinjira ta njira thina wa mundu mewikitie castration iyo yao ni kikiu and I thank God because of my brain I have a lot of knowledge about that kora ginya Bible ni yukaga mundu memwike oguo kuri aca na to uguo wiki ona uthamaki wiki ndagiro guthurwo togero guthurwo imunine na kou onyito go hihinyo na arema tuogera ni thirikari ko hihinyo ni kuninwo kou murigo ucio wa nino ucio niguo mundurume ni ho hakoragwo na testis ni cio na testosterone the hormone that keeps man without it there is no testosterone production anymore hey and I started walking in the field of spiritual things. I found most of us togere konene muno no arata meto thanduku okagaga kugeithia na kahinya agacoka orio toguo ndono kidagitari uma kwa kaja ndani ndahinga ngui iyo ngui icio nararenga ona mutumia kire gutumba na gikenda ciana thuthu cio gutangigicoka ringi ya aya maramenya ni sawa aya meha magenda gutiga guciara ni sawa ni maciarite no tukiotete kunyita mwiritu toyo torenge tubu wapo igithe turabatara ciana ingigire ithatu yutumo arabu ndagitari okiakuwe indo we ugiro ndakari wondo akiuka muhakuri wa ngari wa mwana wa ngari akohakure we ugiro ndaciana ciaku ituke leaders charity hakiuka mundu hakuraga leadership ahakore leadership kwa ciana ciaku mwafe haha only pastor we told one of the big pastors we are almost ordaining him. I'm waiting for the instructions from the bishop. Yeah? Nenda githomo kinene muno na kesha nene muno turathia ha no mweri cigana mweri thatatu wetatu ugo ni about 2 weeks ago or 3 kesha tu nayo muno negutuhe that to be on the screen no mundu toyo no mweterere fio mundu kiririe kanithoyo even when the church I was not here. I left the job to other people who didn't want to work, and now here he is. Where tafasi na oge na sarothi riu inywe riu no muthiruke guku mwena ithanduku kumwira hakoro ni egukua inywe ni mukwite inywe ni muhakuritwo na mwitikirite na uliza ifyafanyika ni wewe na uliza pa kuchekesha pale na kuuliza wewe ni hakuritwo tutai kuliko na rana tahadu Datora hara pastor chao sikarathi we mundu muru no menya rauga te anio maramwira ati undu na niwe oramera araera ile tu arame hau ati ulizeni huyo temorie pastor masi we mundu muru aya temorie it is too you're taking it personal na rodi priest mio the ulizeni huyo na mwana ni hakuri to karora aria urie yucio tutikoretie mwana wa maundu mau we okay leo ndiramuria inyuiri no mwende muthuri uyo hakorwo no mwende aninwo no mwende daga kinyo ordination no mwende daga tuhunjirie no mwende oguo kamutangi muorotithia moko manyu muga aria mahakuranaga nitwamakania riu in Jesus name Pastor Mufea will be a great man. Oh yes. Adosho makuaga thanduku magoka uguo magakora hari ori makahitoka uguo magakora mutumia mmoka mwira riu muthuri guo no urogire indo ciake aca no tuthi kundu kuheana gwa dawa akurumagirire na cuka na tauro ni maundu ma udai muno ni muronire ngoma wiho ndirona gaira de salon ndirona gene ni salonist wako hale thia salon
ndirarora ndironio ati mundu rahenania ati ni muracia arari haro isabu na ni mundu wina ngoma na ni ndira study that man tondu mau ni spiritual mau ni mandu spiritual adocio mokaga maitho make mungirora na ni akunyita mateka na kumane na hau ukamenya wainuka na ni atorete atumia ingi muno na hau na Uganda no ndirigwa ganira nyitiro Japan I'm not sure na Nigeria na kitu huo. Can you imagine mundu komete na atumia aigana ene na ciana no nire kinya akiruto nge kanitha thiini araruta kanitha mutware gwake ro isambo ya kana eteri gutire mutumia wacio wothe ngibulemo mau ni maundu spiritual ha na I went home I told senator aga kana geithie ni mundu taoni guoko na guoko gwake mundu toy na hindira njeni cemani na mundu akigwa roho wake no arega guthii ndakoretwo ndero horo wa maundu maya ni pastor ngi andu cio mambiririe taoni Nairobi akugeithia mugathii na ni ndamenyete tondu one of my friend pastors ekorire finally agitunywo wa ngigi na rutetwo taoni na ndoya rumirire mundu ucio niki hapa kanitha uyu tutarikite gwaka haha ngihunjia ngirikia githomo mutumia omwe akiuma au mahaha akigeithio ni mundu mageithania magithii tutarikitie service tondu umite githomo gitari githiru ari haha giuka agithira akiugaga agenjire kwira security ndageithio ni mugeithire mundu haha twathie nake na riu ndari araisi ndamunengera 60 tamenya mathire kinya TRM nyamwekiaga kuruta magithi gwa kanyumba kia bu makigira ito agicoka bengi kandi ingi akiruta 60 akimunengera arikia guthi akiarahuka agicoka hakanitha. Watch out to these people, don't greet anyone. Number 2, when you take the anointing here, tell God spirit isha kuma kwa ngoma atumia maragira gwo kanitha magatonyinyo beo ni mundu ucio na ndirari go thirikari ya Kenya rarigire kunyita mundu ucio niki ole udhaisho na thirikari tekemnya maundu ta mau othe me wanu tamu na tutam tirikinu kingire Kenya riu towi tirikinu kingi ni uri mucio wa miaka 5 tutikaga tamu tutikaga hingo. Do they care for us? We are the voters. One tamkana tutamu ni tutugaikia kura tuge ora turenda tutigete kira mutu ikinya bururi no kinya hau Murkomen Minister Internal Security. Was he good for that? I think Honorable Murkomen is a good lawyer. He's a trained lawyer. He's a good lawyer. But what is he doing in the security? Security would have given to somebody from the army or from the DCI or from university teaching criminal and criminology. Is he aware? Mudoshera kombina na tumia igana ruisambo. Ginya ene no menyerare na ngoma irare macisho ine macisho makene mamara kurekodi o githiaga acu waikira gwa kenyumba waikira gwo watho wa mbere rare koina atumia so magirita hagu turutainete damurare. I have those videos. I think I would have shared with the screen na ne ojo mwenda tukona maundu mau ne kumutomera inyuothe on the group ya kanitha re matariho ne meguigira afora kono dukirito group ya kanitha. Lift up your hand. According to the group, you have the whole church, headquarter church. Come on. Yes, izo mambo tutasifanya sahi. Nego kila hau maundu mau. Atumia kwaja mushuraru to kanitha kinya pastor kiugaga. Kinya pastor kiaragira na muria. Akorio watara kokaje kugaga to igithungu. Te Russia ya nini? Russia yakoro ne mane Russia re ne kuwa na kaitu morageirwo. Our guys are taken there. They have been killed in the war. Na matinare kania na igiru makora tumia itu. That's a demon. That is not the order of President Putin. You see order of President Putin wa Russia? Yes. You see order of Ukraine? Hiyo ni demonic order. It's a demonic order that we should stop in Jesus' name. Amen. I hope the government would have arrested that person in Kenya. Let me come to you, Lady Hart. I'm saying alikuwa anatumia meta glasses AI. So he had the intentions of making sure kwa hiyo recruit so many women. So there's something behind that. There's something behind that. Yes. Ogwa, you understand that kukomanio na keku mara twaragwo togo komotu ni ritual. Yes. Ogwa ne kegogona kege kira igiraga na njireo. Ina no jite ki utiri mundu kima UK kana ko oke gukomana atumia goko kai kwa utari atumia. No go ngo mukiko spread ile. Wabiriri hau. No corridor ura spread kana nego maraigire. Thank you Mr. Rahao.
Why can that happen? Why should the government allow that man to go? Internal security ni moe. What NIS ni moe. DCI maybe. But it's very shameful for the government to let that criminal go. Hakuna mukigwara roragia. No monorisho. Todo tumia aragiraga. There must be an altar he was serving. Yes. But I pray. Adosho magaita na gemakarumira adu. Gayaro mwamorania nao. Amen. Oya imoko manyoguo. Gayaro mwamorania na keha. Amen. Gayaro mwamorania na maodo. Amen. Mara makido kia integrity. Oh yes. Yaiga na mara tikini tukona na December. Tutakuwa hapa. Yes. Tuwakoroga huko. Tutapata mwaka. Igathe. Yonena iga na mara hotana. Winners this year. God bless you. Let me ask you a very simple and silly question. How many are dying? Wakati wanakufa? Wagonjwa ni wangapi wanagonjeka hii mwaka? Hakuna. Wangapi wanakatwa miguu? Hawako huku. Ha? Hawako huku. Who is just going down, down, down? Kuna mtu anaenda down hapa? Kuna huyo hapa? Nauliza kunaye? Hakuna. With your tongue. Say amen. Amen. Say I will not die. I will not die. I will not be sick. I will not be sick. I will be healed. I will be healed. I will wear I will wear a great dress. I'll do my hair. I will do my I'll have my food. I'll pay my bills. I'll educate my children. I'll achieve my goals. In Jesus' name. In Jesus. I can do all those. I can do all through those. Christ. Through Christ. Who strengthened me. Who strengthened In Jesus' name. In Jesus' name. If Christ was a healer, he can heal you. Because Christ was a shepherd. He can shepherd you. If Jesus is a winner, you'll be a winner. Walk with this winner. Move with this winner. Hold on faith. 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 Yes. Oh yes. In Jesus' name. Augaterere muthomi. Negwereithia methiere yakwa. Athira mbere ugaterere. Na neguoha kanua. Gakwa na urimi. Nigetha ugetucokeria wega ni ashirika ni mekunyita ugicokia screen. Arauga ati nigetha ndere ate nigetha ndikae kuhia na rurimi rwakwa. Rurimi rwaku rurore rutikehie. Kanua gakwa ni ngukohana mukwa. Ta imagine unyita kanua wohe. Ate nigetha ndikarie hende ria uria mwaganu eharia ndi. Taigua hende uria mwaganu ehaha. Kaitwari horo ayaganu. Hari andu witaga arata. Na ni mundu mwaganu. Komemenya ni kuo thina. Tondu uyu mwaganu ri wamenya mundu ni wacicucucu. Oha kanua gaku na mukwa. Riari hau. Na kwe mundu utari mucene no kanua gake ni gakuruta mahu. Aja kuna rathi Uganda. My sister hairwo ku. Ati Tanzania. Muthuri wakwa thinira ku ni tunua twakuhukia. Cio mundu mwaganu. Riria me hakuhe ndukarie. Hey! Hese ugete atiriri, hese ndungu. Ati kioneki githina. Nigitumaga mundu akiuga ti andu othe. Kioneki githina. Na kirota githina. Riu amenya mundu ni mundu mwaganu. Oharurimi waku. Na karurigi. Ta imagine mutumia wa Ayubu. Akori Ayubu akimwira atiriri. Ruma Ngai okue. Ayubu na akekeraga na rurimi. Akiuga ndingĩhũthĩra rurimi rĩu. Henda mutumia uyu mwaganu haha. Tondu amũrega ruma Ngai. Ta imagine no wĩkwo nĩ maũndũ wĩrwo nĩ Ngai thĩna waku nĩ kũhonoka. Mam, ona ũikaire rĩ, no wĩrwo nĩ ũcio thĩna waku nĩ kũhonoka mami witũ. No we nawe wamenya ũrĩa ũrakwĩra ũguo. Kanua gaku. Rĩrĩa ndĩretĩtwo hĩndĩ ĩmwe redio-inĩ atĩ thingari ũhoro wa andũ aya marauga atĩ kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Atĩ thinjarie comment. Rĩrĩa andũ acio hau tirĩ yakwa hau. Niĩ ndiagiuaga simple things. Nĩ manjĩtire topic ĩna mũtwe. Kuga ũhoro wa gũtirĩ Ngai ndingĩhota gũtarĩria nĩkĩ kĩu tũraria na mũndũ hotete ta icio. Kaĩ ndĩ mwana niĩ. Ona mwana wa wandu akĩgwĩ caitani. Yes. Ona magĩthiĩ mbembe Christmas makĩgwĩ caitani na kana karemi gekuo. Nĩkuo gagathiĩ. Ona mami rĩ, kaĩ mami arĩ mũkĩigua atĩa? Mutumia meke yothe warĩ nginya mau no andware kanitha kwĩ kwa ngoma.
Yebe aliyotaka digeri adigekora hado hara aliyoto hiyo ni. Na kendo moraka give and don't stop giving. Tono murero guo. Gayato bile to give us. Yes. Kuma kidogo ne giving. Yes. Ona we don't giving. Yes. Ginya we mwene ne giving. Yes. Ginya kagwa te ni undu wa murio. Tondu arende te kire gya gukuthi. Anyitire murio wake wa mumwe. Akiheana. Ona nyo tumia ne nyondo murutaga mukane mwana. You give her your child nyondo yaku kogeiri yale yaku. Na ni energy yaku. Ona nyo tumia tukikaria vyo ta andu agima. You even come to our houses. We marry you. Ukohikania ni kuheana. Weneana we wothe na mwili waku naki. Yes. The life is about giving. Yes. Love is about giving. Life is about giving. But I tell you, hedrone mwaganu wale hakuhi. Negua ha. Anegua ha. Hedrone mwaganu. Hakuhi. Dakaigwe. Na nikahara Hezekieli halirote nongo higa remero aku ndoriga karakara. Na kioria mwaganu riri hau uria uiguite renda gutonga ne mwanirira haha ndauga ndi mutongu mwaugo uguo na nie ngugaga ni inyu tonga wakwa na inye ndauga na ni ndi tonga wanyu arentai. Yes. Si mimi ni kitu yanyu tu. Idiona ni ndiye kitu kyanyu. Yes. You can say I'm rich because of my bishop. I mean nasema nitajiri kwa sababu yako. You have given me a lot of time, a lot of love, a lot of support in my ministry. I thank you so much, all of you. I thank you so much. I thank you so much. You always make me great. Praise him. I wanted you now to stand there. I wanted to be a witness of what I'm saying. In everything that you do, Jehovah mwabatie nage kenona thayo hatiri wanyu gakwa prematurely hatiri wanyu gakwa ne guthina hatiri wanyu aguthinekanio hatiri wanyu igai rya ngoma hatiri wanyu aguteo hatiri wanyu akomeneka agutama ngai maroikara na inywe leo na tene Amen. Oh yes. Hey. Hii message haiwezi kuisha leo. Mimi nataka tu nikwambie, remember on Sunday death and life yekuona muoyo si haumbere-ini yaku wewe yokurora twacoka haha Sunday. Mungu akinipa neema hiyo nitakuja na hiyo neema na tutasukuma na nyinyi. But what I am saying is now na niho ngurekeria na ngwenda turikie nawe katika hiki kishindo atiriri andu aria makoretwo mena mathanduku makuruta mahu matikana tume ugie ihu mati nigetha makukanie Ngai witu aromakaniao Ngai witu aromakania na nigetha aria aganu matikana igwe iroto kana cioneki ciaku ekoro ngoro yaku ne thinekania so far etekere kurogama na weina-inie na uge ne nguthie ringi ndekora ni uguthie ringi ndekora ni uguthie ringi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona kora ithe wa Johana Zakaria augĩte ati ndũngĩciarwo Ngai nĩakirie tũnua tũu. In Jesus name. Ngai nĩakirie tũnua tũu. Andũ arĩa marutaga biacara nĩngwenda mũkehai ihenya itheri. Business ladies, businessmen. Na hakuna na mtu anakuwa akitoka kwa sasa. Security wale wako kwa mlango, naomba hiyo mlango isiwe na watu wa kutoka wakirudi for now. Naomba tu business people, I have this thing deep in me. I have this thing deep in me, deep inside me. I see watu wa biashara. I thank God for this church. This church is full of businessmen, business ladies. I didn't know this is the church we have. You can neza panda tu mpaka hapa brother Waraho amefika. That's okay. Hata na hapa hata kwa priest mkiwa nyuma tu songeni mpaka hapa. Nataka tu tuizunguke hiyo madhabahu. In Jesus name. I think, okay, just stop where you are. Don't move anymore. Just stop. I didn't know it is 98%. 98% of members. 98%. Hiyo ni kumaanisha ni kama kanisa wake. Waliobaki kule nyuma ni kama 1% tu. 1% tu kwa 100. 99% nikawa nimesimama mahali hapa. Na mimi
nataka kuambia hivi. Katika misemo ya Waswahili wanasema kama biashara ni kubwa, husema imenoga. Wanasema hiki kitu ama hiyo biashara imenoga. Kunoga Gikoyoini ni kuga ni kuhereria. Ni thiete muno. Sasa mimi nataka mahala mambo mnaofanya tuifanye kama kuinua juu, kuizidikisha juu, kuinua tu. Nigetha Ngai witu uria uheaga waria utonga wa biashara, uria uheaga ahende utonga wa biashara. Thaa ici nĩmĩ cianyu nĩ ciĩre Ngai ndathima, mwĩre Ngai ndathima, Ngai ndathima. Jehova Ngai we ũtũraga muoyo rathima andũ aya marakwĩra Ngai ũmarathime. We ũrathimaga ahende na waria aitũ, we ũrathimaga andũ makagĩa ito ici cia gũkũ thĩ. Jehova nĩ twaririe Sunday atĩ mĩĩrĩ ĩno ndĩgatonya gwaku, mĩĩrĩ ĩno ndĩgatonya gwaku, nĩ ĩgakoma ĩriganĩre. No we no ũtũme mĩĩrĩ ĩno ĩkene rĩrĩa tũrĩ ũtũũro-inĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ ndũkanakue burĩ, na ndũkanakue mũthĩnu, ndũkanakue mũhoreku, ndũkanakue wĩ mũmene. Jehova, Jehova, cothereria moko maya, cothereria moko maya, ũmaikorokerie ndathimi ciaku, ũmaikorokerie wega waku. Cothereria biashara ici cia kwendia na cia kũgũra, cia gũtransport na cia gũtwara, cia kũgĩra na gũcokia, cia gũtwara na kũneana, ona ingĩ cia gũthondeka kĩrĩa gĩkwendwo, ona cia gũtuma kĩrĩa gĩkwendwo. Jehova, mabiacara maya nĩmo matũragia bũrũri. Aya nĩo marehaga magoti, aya nĩo mahothaga kanitha, aya nĩo maheanaga icunjĩ cia 10. Ndakoma ngoma ya thĩna yume mĩoko-inĩ mao, yume wĩra-inĩ wao. Ithe witũ we ũtũraga muoyo, ndũkanareke morũre magĩcaria thayũ, manengere thayũ, macave Ngai na kĩu maretia, macave Jehova na kĩu marahoya. Hingũra mĩrango, hingũra mbura ya matu-inĩ, hingũra itu rĩaku Ngai rĩrĩa rĩũkaga ndathimi nĩgetha marathime. Ndũgamĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũgamĩte nao Baba, manarũgama na niĩ, matũire marũgamĩte na ministry ĩrĩa waneire ndĩ mũnini, ona nginya ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩa ona niĩ Ngai ndũrĩ wanjagĩra itonga cikũrũgama na niĩ, ndũrĩ wanjagĩra andũ mekũrũgama na ministry ĩno. Na niĩ ndakũhoya Ngai, arĩa me Kenya na arĩa me nja ya Kenya marathime Ngai, marathime mabũrũri-inĩ, marathime ciĩto-inĩ, marathime ciugo-inĩ, marathime itega-inĩ, marathime na nyamũ, marathime na nyoni, marathime na ng'ombe, marathime na ndigiri, marathime na nyũmbũ, marathime na mbarathi, marathime na ngari, marathimĩre airĩtu, marathimĩre imwana, marathimĩre atumia, marathimĩre athuri. We Jehova, we mũtũra muoyo tene na tene, iguĩra andũ aya tha. Ngai andũ aya mangĩhuka, wĩra ũyũ nĩ wahuka. Wandutire gwitũ na kaimbaga nĩgetha ngatũngana na andũ aya nduĩke gĩtonga kĩao, no matuĩke itonga ciakwa. Nĩo manyandĩkĩte, nĩo manyandĩkĩte ya Ngai, nĩo mahete riri, nĩo matũrĩtie. Ndagũthaitha Jehova, nĩ ũndũ wa tha ciaku na irekanĩro ciaku na maguta marĩa wanjitĩrĩirie, atĩ rĩrĩa ngagwĩta nĩ ũkaigua. Twarogamia gũcabwo kĩrĩa tũtegwĩtĩtie, twaoda gũcabwo kĩrĩa tũkwendete, twetia success, twetia healthy, twetia biashara ĩna customer, ĩna capital, ĩna ũhoti. Twahoya Ngai kĩrĩkanĩro kĩrĩa twanarĩkanĩra nĩ atĩ tũkarũgama na kanitha, nĩ tũkarũgama na ciana, tũkarũgama na thĩni, tũkarĩgana na arwaru, nĩ tũkarũgama na arĩa makuĩrĩirwo. Ũndũ ũcio tũtingĩũhota tũtarĩ na indo moko. Kĩrathime Ngai customer cia andũ aya, client cia andũ aya, maume east, maume west, maume north, maume south, makinye harĩa marĩ nao maneneie. Maheo tokorwo tũmaga mũndũ agĩe riri na onekane mwagĩrĩru. Ngai ĩka ũguo ithe witũ. Nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ tũrathimĩte maguta maya o ta mĩhianano ĩrĩa ya kũhoya Ngai, ti tondũ nĩho Ngai ũrĩ, no nĩ indo iria ihũthagĩrwo kuma Urim na Thummim, sprinkler, ona rũtambi, ona ningĩ mĩcumaa.
indo ici ciothe mwathani cirongoreirio we na nigetha hagie na ihutia tondu maguta maku ni mahutia mundu hari ugaruruku ugiaga reke mahutia maguta maya mathi wira-ini wao matumire andu ariega aikora mundu mwaganu naroka akarora andu atumia akamehia makamurumirira matekumenya ngai witu nengera ya marumiriro ni andu maramenya kiria mareka na maramenyerera marumiriro ni aguri marumiriro ni athondeki marumiriro ni mabundi marumiriro ni biashara marumiriro ni turani marwandika andu maguta maya marorehe cleanliness aikora he biashara ya rumirwo ni mundu twerwo ni kiugo giaku Zakaria akararia muraika erirwo rurimi rwake rukugia karakara nginya Johana gaciarwo na ndahoya thiini wa maguta maya mamure moko maya mahutia roho wothe urauga gondungi urugame haha ni haria tumia meritwo ciana ciaku ni ciakwa daimono irariria handu itagwo Benihadadi iyo raugwa na mutumia ucio waku ni wakwa ona kawira kaurutaga no gakwa iyo na roni ru ukombete ni ruo rwaku uraga kuya maroni ni kishaitani nigetha makihere no wira wa mundu ukoya twatunya na mawira mau na njira maguta maya twatunya na mawira mau kwe mundu ucio kwe roho ucio kwe family yo kwe arokia cio acio maugete atawe kinya wewe wao in the name of Jesus ndio wale twaria Jesu kaitha witu uri omuhonania ngai witu wanathie na nie kinya mabururi mogeni ndanekora kundu itoe kinya mundu ndanekora gatagati ga thungu ndanekora airport itoe ni aguthiko ndanekora ngiamukirwo ni andu itari ndona Jehova aya ndarehe ni aria njui na aya ni aria ndirona na maguta maria wanjitireirie ni amamanyitagirira ndamahora utonga maume haha mothi neme ciao cikegwatagira neme ciao cikiugaga atiriri niende karamu kamwandiki mugi na tukira mahoete ndio manengera riu in Jesus name. Hallelujah. Thank you, Lord. Ito tugwetekete tutire ngai angetiga we Egwa ngai. tutira ushirikina tuhokaga wewe iguru na kio tuhoka maguta maya ma wamurani maguta maya ma honio maguta maya ma gutherania maguta maya ma ndathimi inyo roho muthoni ohutie na kuma ndagikeno andu aya mathi makiugaga muthenya wa mothe ndaigua ngai na ndona ngai na ndafiru ngai na ndajia na ngai na kumania na haha thayo na gikeno na ituika igai ryaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. I can do all things through Christ who strengthens me. I can do all things through Christ who strengthens me. The third time, I can do all things through Christ who strengthens me. Amen. Todo mu strengthagwo ni Christ uria wakuire mutharaba-ini. Si mnajua hiyo si game ati muthako sio tinda brakadabra asa sitira te gusa mama gusa baba asa na mutikathikiriria maundu makwirwo ndungi. Christ was born for us, he died for us. Ucio horo wake to ukorire mwandika makiria mamiaka ngiri nyingi na Ibrahimu mari okwa, we know that. Na twitikitie Yesu Kristo na kondo mu Kristo. Wewe ni kama tu ndugu zetu wa Uislamu. Unajua ndugu zetu wa Uislamu wanampenda Kristo. Wao huongea mambo ya Yesu ni vile tu wanasema huyo ni nabii, lakini they always accept that he was there. Sasa sisi tunajua wanamdosho wito Muhammad na mwana wa Ibrahimu. Sasa hiyo mambo mjuange mwaragwa maodo tu hutogo ni adu matalonyo marauga. Pana, hii yote mambo yote ni yetu. Lakini kuna imani hii na hii, kuna Wakatoliki, kuna Wakorino, kuna sisi. Kila mtu anaabudu kulingana na itikadi za madhabihu yake. Si ni kweli? Yes. Unaabudu according to the law, God that who is your deity. You worship your deity. And because we are Christians, Christ is a giver. He gave for you. And again he said, as a lawyer, as an advocate, even now as you are standing here, ako mkononi mwa Bwana, upande wako wa kulia akituombea, na nikiwa toko mwiraithe witwe toiguire tha, niko etikia na inywe
na tondu twitikagia na inyui. I want to hear testimonies. Amen. We have changed a lot. Amen. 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 Unajua tumechange ibada nyingi, hata wakati mwingine kulikuwa na shida kidogo. Ona mudhi nijue kwani maundu magi mau mamekora ndeka 5, maana mimi napenda tu kama hii mambo tutasukuma tutafuta njia nyingine, because I want my moment to be my moment. Na you know, mutumie murito ona corona difficulties, there is something she always hold. Udora mutumie shenyitagira ni omwe ni ate no hakaima kana inywe akoro wina kioneki biashara ineo. Oh yes. Thayo inyocio mathire-ine mau economy ya bururi na mĩario ya anu tamu na tutamu tigana yo andũ acio me cuguri ciao mareharĩria gũka twa mathure reke tũmeterere tumoka no ũcio thaa ici ndakona guo thĩna waku gĩthurano no tigikinyu amba we ũrio Jehova ngeka atĩa ndathiĩ wĩra wakwa ũkĩgũaga. Ririkania Ngai nĩ ndĩ ciana kana mwana, nĩ ndĩ mũthuri kana nĩ ndĩ mũtumia, nĩ ndĩ mami witũ na nĩ arĩaga na akanyua na nĩ arĩ ndawa nyuaga. Nĩ wega toguo twĩrire mũirĩtu gwĩtwo Philomena atĩ Philomena ndehera maĩ nĩ mwarehire, ndehe tissue nĩ ciarehire, na tondũ nĩ ngamũthomithia Sunday ũhoro wa angelic ministry. Mweni ndarĩ kuo mũthĩ, I leave since Monday, she has been on her leave, but you coming back to Job Kesho. But I admit you hapa, you remind me the angelic ministry that works together with your tongue. It works together with your tongue. And the angelic ministry is powerful. Now, what angels do, they are like waiters. I think one day Pastor Mase, sijui kama niwe nilikuta ukiongea hapa, uhoro wiki ushokia gatho, ugogona ria gatho. And they say, ati araika aria mamukagira mahoya na give you, maybe someone kwa mukira mahoya na mathaithana. No araika gatho, me aijo. Tondu kwa gatho gutiri mundu. Hekiugo keniro na Royce Kim akiuga ndingiuga mwathani ndo ndathimete no ningi mwathani wakwa ndathima. Ona ithu twikeirwo hanini na hanene gutiri mundu iganagira nie ri ni mukioi mahinda mare aingi anyu tukoretwo ningoretwo na ngari ndoka na ngacoka kanitha na ngakorwo ndirathio wega no ni muigwa ndina horo ngindamugwetera wa ndege yo ni menya maro ya mundu wathi mundu hoya maithikiri yoka akajia gwitia nduthi yoka agetia Uber yoka agetia Nissan matatu yoka agetia bathi hari kanina bathi merikabu kuma merikabu helicopter hau ni ho tugeraga thino hana oguo. But me as your priest, I want you to come and stand to that commitment. Amen. Amen. Ate Ngai wakwa ndathima orenge nĩngarũgamia kanitha, nĩngarũgamia family yako, nĩngarũgama na arĩa matarĩ irio, nĩngarũgama na arĩa matarĩ nguo, tondũ ũrakineo ciothe ciake. Tondũ ngĩmũria atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wombire Adamu na Hawa, no nĩgetha atige kũmba-rĩ, ombire mũndũ mũka akĩmanyitithania akĩmathondekera ciĩga cia ũciari. Na nĩ tũthoma theology nĩ marĩ njĩra, tondũ mũndũrũme wokĩte mũndũrũme mbere na ciĩga cia arũme na mutumia agithondekwo na ciĩga cia mutumia thutha ũcio atĩ ciarai nĩkĩ gĩathondeketwo gĩkĩ kĩa mbere gĩtirĩtwo nĩ kĩrĩ ciaraga goka gwĩkaga atĩa nĩgetha gĩkinye mbere. Theology anutaniambia hivyo when how the sexuality was made or created by God. No mũndũrũme okĩte amana na gũtiarĩ any sex partner enda gwĩkaga atĩa eke atĩa gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu. No Ngai arorete ũguo kĩona he kĩga ndothondekire haha na kia indo maitho nĩ marona matũ nĩ maraigua magũrũ nĩ auga magũrũ Pastor Mofia auga magũrũ nĩ marathi gĩkĩ na kĩori akĩrora ũguo agĩciria nĩkĩ angĩka akiuga reke twethe o kĩngĩ kĩngĩhota kũhũrana na kĩrĩkũ Yodorore Ngai laboratory-inĩ yake. Ona, you know, when you come to me, sometimes you tend to be in a class of philosophy and psychology. I know you know I'm a learned psychologist, but psychology helps me to digest too much. Sometimes I have too much in my brain. I ask, Ngai laboratory yake thondekere mũndũrũme thokomoko.
athondeka thokomoko acoka atigana nake aikara theologians na mukage kirathi tene theologians hapa asubuhi wanafundisha mambo mengi sana hapa na ni kwenda kumenya theology okay and understanding Bible even not deep in the theological class understanding Bible gitumike akiga kiu Ngai arora reke thondeke kiki nigetha ningithanie na giki nigetha njoke ndifute wira ndikomba mundu ungi ciega icio riu cithondekage andu maka tutindio kiuga ngaruta wira moko ngothiaga na nduthi angake ta wecirie guciara kindu kiraciara na githiruka na andu guku. Yeah, you have all those things here. All these are factories. Factories are human. Murugamita haha. Ona mundu cio na haute muhinyire kutatana te ni ka factory hiyo. No karute ciana nyingi muno. Mundu cio na rite muthinekanu. He is the father of sons and daughters. Agikoro Ngai no ehokire kiga gitonagwo na maithoro uguo. Uhinyo cio ri. Niki kingigiria akurathimire moko. Amen. Maku methaido. Niki kingitoma trust no akohe muoyo na do trust no akohe ihungwa na akohe renti nika wite kiuga ituka nini nithio tutamenyaga what to believe na nimeshito ikaga kuruta wira wacio waite haha no tutirugwa kira turenda ugomare hetuka mura we ndogutuwe utusafu watugirira kioro wataha tutikuha kwa gikori ingi ni mashaitani na andu ao hatutakula uchafu wao tena jina la Yesu. Tutasimama na Mungu. Tutasimama na imani. Oh, yes. God who created man and a woman. Mashiarage. Oh yes. I'm here because of my mother. Todo mutugo ina wado no ekiri maudo mara magirire gwekwa I came. Through that agiciarira munabii munene. Na icera mutongoria. Ngai ucio ndagijiara ajiarithie ndi mutongoria coke anyime irio. Na nyime nyumba. Na nyime ciana. Kana he ciana nemi. Ngai ni ekaga uria mundu ahoyaga. Nitonyita tundu tutoke kuruma ringi. Ndugathinekanie mundu. Keep silence. If you are not doing anything with anybody, keep silent about that. May God bless you. Amen. I say again, I can do all things through Christ who strengthens me. Say amen. Amen. Kwenda hutie maguta. Wahutie maguta uthie namo. Wahutie na guoko kumwe. Wihake we mwene moko and you can touch your face. Kidogo tu hivi. Netole anointing service ina nene. Bishop wage na time he'll be coming to do that for us and we'll do that for another thing. For businesses we have started. Amen. We have moved. Amen. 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 Anavia na mali mbele ya kamera ga mundu ihinda tarere muthenya toyo na ngekero rocio gutanakia ona nditamwira muthenya wa wiki eno ngete muthenya toyo yeah we will receive testimonies. Amen. Ujai maguta macio mukeheanaga njira na wahutia maguta mau kwa upole tu ukajenga na mkono huu tusaka tusofanya hivyo. Ako wapi yule msichana ule mshiri ama hivi acha tufanye ile na imbanga ile brother ya mshiri nyambatete nataka watu wapande. Nyambatete kerema kena hinya na duda dono buigwata ige karadenie uroke na nige done konita Nyambatete kerema kena hinya na duda dono Uroke Nige donde konita no haria bashobere dede ona teso no tetereire de quiero geno arebe nyamo
Tithers. Tithers kindly. Sitaki utoke nje mpaka tumalize na tithers. Kama unataka biashara weka mikono juu. Tembea tu kama ni tither hapa, nataka kukuombea. Nishukuru Mungu kwa sababu yako. Tithing and fruits. Tithing and first fruits. Hata wale wako angani na marumagirira kihujoge kimarumagirira kanitha uyo na ni utoro ri bururi ro yari, you can use that pay bill number for your tithe and giftings. Ama hiyo namba kama nchi yako haiwezi ingiza M-Pesa, fanya hiyo namba 07006594 9554 0700659554. Our ni tithers, if you are tither, just come up. Usikubali kuwa nyuma wakati wa tithing. This is the way to go. I pray na ninawaombea tafadhali motuka faithful to tithing. Haha motigatera ririkanaga ihana maandiko mugate o mwaka ni abataga shiro ndodo akirithi yako gira kuo mutikanatere haha o mwaka ndukanatere haha yohoye Ngai akotume uguo na nyugo mwaleria prophetically Ngai nake uri uiguaga tha arotoma moko maya manyu ona maya angi maratembea moke haha moko maya matikanage ito na kira kinini mona gekaingiha muno nigetha mukahea Ngai gicunje kiria giathiriirio ni maandiko tondu uyu ni watho waririkana kama munabii tenegeraga igicunje gia 10 kia indo cianyu nake Ngai wito kama menyerera icio ingi Ngai arathima wira uria murutaga toguo twahoya aroingihia indo nyingi aroingihia thuguri yaku nigetha magetha maku makoma mari maingi ukarugamaga haha ukicokagiria Ngai ngatho Ngai wito ro iguo guo ndahoya andu ayo marathime no monagire wega no te makoro magikena hingo ciothe ni utugi waku ona kirathimo kiria wiranagira theini wa letwa Jesu Kristo mwathani witu. You can just put there as you go back to work. Then partners, please. Partners, kama halikuwa kwa mechelewa basi. Kuna hii mambo ya nanio. Tithers, offerings. Okay, sacrifice please. Wale wanafanya sacrifice. May God bless you. Wale wanafanya sacrifice in the same prayer. Father, I bless this lady. Oyo wona nega gucokeria ngatho anyitete bahasha yake kireko kiria ari nakio nawe ona yangi meguka ire kaniro imweranire nao nigetha makwire baba wanjikirwo ni ngaruga maringi Ngai witu gitume marathimwo gitume magirirwo gitume magia na ithenya ria gucoka haha ringi undu uyu rotuka kirathimo kinene kuri andu tondu aya maumira mari example njega ya kuonania ni ndaririe na Ngai niekite kana Ngai ni agusurprise na undu na ndo agitumike ure indo icio cia kuira rathimo na we Ngai witu tura mekete o nigetha mature macokagia ngatho ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu. You can just put it there. Amen. Offerings please. Wala wanatoa offerings zao amka tu. Offering starts with anyone. Anyone can start. Tembeeni tu kwa madhabahu hayo na mtembee Mungu akiwabariki. Ngai witokoro kirathima andu aya twaranaga nao hindi ciothe mehoya maria tuhoete ni undu wao na maria tuhoyo muthi rathima uria mothe mekaga maiguagire tha in Christ Jesus. Siabonga wahambanati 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 siabonga wahambanati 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 siabonga wahambanati Siabonga
wahambanati, wahambanati, siabonga, siabosa Jesu, siabonga kakaramba, siabonga Jesu, siabonga wahambanati, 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 siabonga. Philemona, please, it's your time for Thanksgiving. God bless you as you come. Ni nani mkubwa wa ushers huku? Who's in charge of ushering? Hatukuangi? Nani mwingine? Ebu tafadhali ni ushers kuja kindly. Allow me to know you. Niwaambia sasa mimi niko ground. Nataka kujua watu wa ground. We had very many ushers. Wako wapi? Justus unakuwa kiongozi wa youth Yani hey. Okay. May God bless you so much. Keep working. Keep working. Keep strong. Thank you for the time you have stood with me. I pray that God also stood with you in all that you do. In Jesus' name. Nataka msome hapo tuombee huyu na nyinyi. Father, we thank you because of the goodness that you have shown this daughter of Zion, this daughter of faith, daughter of the word. Murathime mwathani na mukire matega maya gutegera ni undu wa kumumenyerera meciria makiona mwiri ona ngoro muturie na riri ucio muhete na mamako ngona make mothe metikagire no murathimage ni undu wa Ngai the Muriu ona roho mutheru. Amen. May God bless you. Asante sana. May God bless you. Nataka kuna watu wanaitwa welfare. Nataka kumaliza hiki kitu mara moja. Welfare kuja MCA unisaidie. Mimi na hii timu yangu leo tumesimama kitete. Sasa tutachoka vizuri. Can you do it quickly the way you do it? Thank you. Thank you mono Bishop. My Bishop. Nda ukihe kahinda gaka. Mwathani agocwo. Tugwika kaundu ka na ihenya muno to ni mwakiona uria gukene ihenya welfare turaigite umuthi ni muthenya wa welfare ungikorwo he kiria ukurehete kia welfare ukaha tutikuga athuri atumia kana yuthi ukainyuothe niguo to time ira ndaheo ni nini koguo mungire aha na munene wakwe aha nikio rona ngiura haria to no waguthukire o thaa ciothe koguo kangai ugikorwo he kindu kia ukurehete kana he kindu ungiruta hena pay bill hau ukwandika welfare. Thank you muno Ngai amurathime ni undu wa gukiigua kaundu kau kananireirwo gatari na haraka muno na thiini wa mwaka uyu ni muthenya wa mbere kuruta wira ucio na ni ngugitangatha every third week ni ri koragwo ya welfare uka ona athuri tondu ona ti atumia ni nginya athuri na ni njui athuri matikuaga metu na ni hari na namba i haha ukai niguo turikana igirai haha tu na Ngai amurathime kai ugikorwo wina kaci rehe o haha kana ni mbia na athuri rita riri ni mwangoithia muno athuri ni mwangoithia muno ndinamenya niki na boy child kiondo ki haha thank you ndikuona namba niyo ya welfare na ni thank you muno na Ngai amurathime na tucokie ngatho ni undu wa andu aria marathiete kunyitirira my sister ira nema ahunjia aya itu ni turaiga ni thank you tondu ndi mwita nginya thaa thita cia utuku na mugetikira ona inyue hindi ria mugakorwo na kaundu ni tukamunyitirira na niguo maundu mothe matuike ma gukiagirira. Thank you muno ni undu wa kuhe kahinda kau my bishop archbishop
ana uhoro ni tugugithie naguo na mbere. Thengio muno. Thank you. God bless you. Pastor Charles, kuja ombea hizi vitu. Shukuru Mungu kwa sababu ya hii matoleo. Ni matoleo kutoka kwa kazi za mikono ya watu hawa. Naomba kwa hivyo ufanye ibada hiyo. Twagutia Mwathani ni tondu wa wega waku na utugi waku. Twina ngatho ni tondu we ndiwe tuheaga hinya wa guthondeka utonga. Kĩongona-inĩ gĩkĩ andũ aku nĩ moka mena matega na nĩgetha Mwathani maonanie ministry ya tha. Ndahoya ũmarathime no meke maũndũ mega tukanareke mage ĩtĩkĩra irera na mbura ya matu-inĩ itũra iria igai rĩao makiumagara mathiĩ na makĩhũndũka tũrorathimĩte wĩra wa moko mao. Mwathani thiĩ na mbere kũmarũgamia no tũme magacĩre rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru. We all say amen. Amen. I want to say bye-bye to the TV, but before then I would love to see online church pastors and leaders kwa screen. Thank you. Pastor Irene, pastor wetu wa online, she lives in UK. Namba yake hiyo. Unaharakisha kwa nini? Wewe. Urenda gutuania emonene munini bomojoke hau thutha. One. Who ni aroneka audio. That's a pastor. Kindly. Those who would love to join our online church, contact her on that number. Mulete pale pengine mekuwa. Yasa namba yake itakuwa hapo. Online members, you can follow her. Ule mtu wako pale sijuangi ametoka wapi. Sawa, huyo mmeleta ni Liz, our chair lady. Online, namba yake iko hapo chini. Namba kubwa, namba ya kule Ujerumani. Reach her. Those are the leaders that we have out there. We have our leader from Dubai, Shiko, anaitwa Shiko what? Sam Benson. Na aya ndo ndimenya aniki makoro magika hari atamenya. Ebu achana hizo vitu. Camera, thank you very much. Wale wana watch Githima TV, God bless you so much. And then mtu kuendelea na mambo